Kũheana thakame nĩguo gũthaitĩra arwaru na mũno makĩria arĩa mahonoka kuma mĩtino ya barabara nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni, kũrĩa namba nene ya mũingĩ ĩraheanire thakame. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Macua Waithaka nĩorĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA kana Taifa Care. Kuma kũrĩa Kiambu, mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi, mũingĩ nĩ ũreyumĩririe kũheana thakame nĩ ũndũ wa gũthaitĩra Akenya arĩa marakinyio thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro rĩrĩ mĩtino ya barabara ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ngai rĩmwe aheaga mũndũ kĩndũ thĩinĩ waku, mwĩrĩ waku, mostly ona gĩtikoragwo gĩ gĩaku we, nĩgetha ona ũtuĩke wa gũteithia andũ acio angĩ. Korwo gũtiarĩ bata atĩa wa mũrimũ wa andũ kwagaga thakame, kwĩ andũ gũtingĩkorwo na bata wa mũndũ gũgĩkorwo na thakame mwĩrĩ. Nĩ kambĩ ĩrĩa ĩratabanĩtio nĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Macua Waithaka akiuga atĩ thakame ĩno nĩ gũtema itemi inene harĩ gũthaitĩra mĩoyo. Kumania ũmũthĩ nĩ tũrĩkoragwo na mũbango ũyũ every 2 months magoka, na mũno mũno tũrĩthiaga matũra-inĩ, tũgathiĩ Ndumberi, twauma Ndumberi tũgathiĩ Ting'ang'a, Rĩabai na gũkũ Kiambu kũrĩa Kĩamũmbi. Koguo andũ gũkũ nĩ akenu na nĩ macoka amwe maruta thakame harĩa. Thakame ĩyo nĩ ĩna bata mũno tondũ nĩ mũkĩũĩ kũngĩgĩa na accident, thakame ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩendekana mũno. Oho nĩ ũrĩtie mũingĩ wa bũrũri gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA nĩguo kweheria mũrigo wa ngarama ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire Akenya aingĩ. Kwĩra andũ magerie mũno kũregister na SHA tondũ SHA nĩyo ĩrahota gũteithia mũndũ athiĩ thibitarĩ. Ndeto icio mũraigua atĩ SHA ndĩraruta wĩra, wethiĩ ũregister nĩ ũkuona nĩ ĩraruta wĩra. SHA ĩkoretwo na problem tondũ wa kĩndũ gĩtagwo teething problems. Hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo na maũndũ mokĩte merũ nĩ gũkoragwo na thĩna wa mũthũngũ amĩtaga teething problems. No rĩu SHA andũ nĩ thirikari nĩ ĩhotete rĩu kũbanga mĩbango mĩega, koguo niĩ ingĩmũhoya inyuothe mũhote kũmũregister SHA. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa marĩkinyĩtie kambĩini ĩno makiuga nĩ maragunĩkire na njĩra nene. Nĩ ndathimwo, nderwo cukari wakwa nĩ mwega, thakame yakwa nĩ njega, rĩu koguo no ndagĩkena nĩ ndaigua ũhoro ũcio wĩ mwega. Ta rĩu ta niĩ rĩ, nona nyimbĩte nginya magũrũ, nyimbĩte nginya magũrũ, na rĩu rĩ ingĩkĩigua atĩ he handũ mũnene haragĩtũthondeka rĩ, githĩ ndigũgĩũka. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kũrĩa Narok kũrĩa mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Ogiek ũrenda thirikari ĩmathukĩre wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra na kũramata gĩthaka kĩa Mau kũhĩtũkĩra mwaria wao Daniel Kupei oigĩte marĩ na ũmenyo wa kũhanda mĩtĩ, kũmĩtumberia na gũtigĩrĩra nĩ yakũra na njĩra ĩgwete. Arĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũndũire wao kũrĩa mwena wa Narok Ũkabi-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua aratũmenyithia. Daniel Kupei, director wa rũrĩrĩ rwa Ogiek bũrũri-inĩ, akiuga nĩ akenete nĩ mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra ũndũire wao na kuga Ogiek nĩ andũ moĩkaine ta kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie mũtitũ-inĩ wa Mau, kũrĩa aingĩ nĩo marutũrũrirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ marutirwo mũtitũ-inĩ ũyũ. We are here because of one thing. Every year we celebrate or have a cultural event to be able to ensure that we have the issues of Ogiek community being highlighted, not only to the external people, but also to the Ogiek community. Oho nĩaugĩte nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo rũtha na maheo wĩra wa kũgitĩra mũtitũ ũyũ wa Mau. And as the government of Kenya, we wish to really implore you that this community are the best conservationists. They can be allowed to protect and preserve Mau Forest Complex. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ director wa maũndũ ma wandĩki obici-inĩ ya President Lee Njirũ augĩte nĩ wega ona thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yekĩra mũndũ ũmwe kuma rũrĩrĩ rwa Ogiek thĩinĩ wa mamĩnĩsta nĩgetha marũgamĩrĩre ndũrĩrĩ iria nini. Now I would like to ask the government to consider creating a ministry not only of heritage, that is too wide, specifically a ministry of communities, of minorities, because people like the Ogiek, where they should be represented, people like the Waliangulu, people like the Dutch. Na Imosi Sita kuma ofici-inĩ ya mũgathe wa bũrũri nĩacokeirie ngatho Ogiek nĩ kũiga ũndũire wao. The Minorities and Marginalized Affairs Unit is fully committed to ensure that we protect and promote the rights of these vulnerable communities of our nation. Today, having gathered here, we are so much impressed, we are so much happy that the Ogiek community is really dedicated in preserving their culture. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15. Riboti kuma kũrĩa Narok o Cafe-inĩ nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ĩithĩranĩte. Matemo rĩu nĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwanduka na mugure wa Karuiru kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia hutia, Jesu wakwa hutia hutia ringe. Jesu wakwa hutia hutia, Jesu wakwa hutia hutia ringe. Wangorire ndĩ Kwamukira rwimbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Mwago wa hutia mũndũ rĩu nĩĩcokereirie na mũrumo mũnene. Jumamothi yaku rĩu nĩ njagĩrithie na mũcamo mwerũ na mwega gũkũ kwa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya hutia mũndũ, ũkĩreherwo nĩ mũthekania njorua na mũhunjia Pastor Paul Kuria mena mũmemerekia wĩgatũ wa Karende wa Ndeithi. Nĩo mũthenya wa Jumamothi thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 cia ũtukũ. Tabarĩra nĩ hutia mũndũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nditimũrano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ĩ hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩ mekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika na kũingĩra knockout stage? It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Orgam. Orgam turns left, fires home, Kenya lead! Kũmenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi, ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karuiru, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Arata akwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, ĩ kana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Ta ririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja waguire gwa sister yaku. Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Ĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo e sawa. Na kwa Mother Hen tamenya okire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya. Mĩtino, gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Najua nikiwa nawe Bwana nitasimama tena, hata nikilemewa wewe utanishika tena, hata vita inijie Bwana utanipigania, watesi wajipange, Bwana utapigana nao. Hey, nimetoa mwenzenu, nimetoa, nimetoa na mafuta nikapewa, nikapanda na mbegu nikapanda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Bwana mkubwa, tumefanya kazi hata tusipate kitu. Lakini kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Bwana, kwa neno lako nashusha nyavu, neno lako nashusha nyavu. Yesu, kwa neno lako nashusha nyavu, nashusha nyavu, nashusha nyavu. Neno lako Bwana, kwa neno lako Yesu, tuma neno. Nashusha nyavu, turn it around, turn it around. Bwana sema tena, turn it around, turn it around, turn it around. Lord, turn it around. Nashusha nyavu, sitachoka, nashusha nyavu, sitakata tamaa. Nashusha nyavu, Bwana tuma neno. Nashusha nyavu, Bwana. Turn it around, turn it around, Lord, turn it around. Turn it around, turn it around, Lord, turn it around. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Nashusha nyavu. Oh yes, rwimbo rwega rwa mundu ugwitwo mundu ugwitwo Christina Shusho. Rwimbo rwega rwa mundu ugwitwo Christina Shusho. Atukiambĩrĩria naruo tabarĩra ya kwanduka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩa hothe ũkĩrĩ hawayu. Alimwambia Simoni, Na karibu sana, karibu sana tabarĩra ya kwanduka na niĩ mũgũre wa Karoiro the super lady. Kwisha kunena, alimwambia Simoni. Yes, na turauga nĩ kushusha nyavu makĩria tũgĩcokeria Ngai ngatho mafanza Kenya Harambee Stars. Tumefanya kazi ya kuchosha Unasema nini? Tuko group A nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A na twĩna ngucanio ya mũthia ya gĩkundi mũthenya wa rũciũ tũgĩthaka na andũ megwĩtwo Zambia. usiku kucha. Tũrakĩra Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcuca nyavu mũthenya wa rũciũ tũkamatha point ithatũ cia bata mũno makĩria. Nashusha nyavu, Tunashusha nyavu. nashusha nyavu. Tũgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo coaches Ben McCarthy, thikũ ici ndaigua makĩmwĩta Benedict Saw. Nashusha nyavu, neno lako Nĩ gũcuokorea jahazi tondũ hau gabere hena mũndũ warĩ ho, by the way, coaches wa Harambee Stars nashusha nyavu, neno lako egwĩtwo Adrian Firat kuma kũrĩa Turkey. kwa neno lako Mũthuri ũyũ nĩ atwĩrĩte nginya gũkũ bũrũri-inĩ tũtirĩ nginya na taranda. Atĩ tũtingĩhota gũthaka mũbira wa magũrũ, tũtirĩ nginya na taranda. Ndiũĩ kana nĩ arakĩona nĩ ithuĩ twĩ top group A, atwerekeire thĩinĩ wa ikereka rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia CHAN 2024. Bwana utanipigania. So karibuni sana, karibuni sana. Rĩu kwambĩrĩria rĩu harĩa hothe ũragĩtũthikĩrĩria ũkĩrĩ na ngeithi ciakwa cia mwanya nĩ gũkorwo ngũmicĩte mũno mũkĩria thĩinĩ wa kiumia kĩgima. Nĩ ngũkwĩra kũrĩa ndĩrarĩ na marĩa tũrathomire, tondũ mareke ngwĩre. Panda, nikapanda ila mvua ikunyesha. Nĩwona maũndũ maya tugaga ma first aid kana ma gũkorwo atĩ nĩ kwagĩa na mwaki, nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Tũkĩrerwo nĩ wakĩragwo mũndũ angĩkĩhĩa, he guthũkĩra mũtu ũmũitĩrĩrie. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Angĩ makauga anga haka matumbĩ, gũthagũtha matumbĩ waitĩrĩrie mũndũ ũrĩa mũhĩu. Pate kitu lakini kwa neno lako. We, na kwĩna angĩ makorwo na makoragwo na kautaaramu kidogo, ũkaigua makwĩra atĩ waitĩrĩria handũ hau maĩ, itĩrĩria handũ hau maĩ ma mũberethi. Bwana kwa neno lako. Rĩu kiumia kĩgima ngoretwo ndĩ thukuru ndĩ ngumbarũ. Na nĩngĩgũtarĩria mamwe ma marĩa tũragĩthomire thĩinĩ wa irathi cia first aid, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo tũgĩkĩiga safety hĩndĩ ĩrĩa yothe kũngĩkĩgĩa na mwaki. No mbere nene rĩu tũkĩrĩ tabarĩra-inĩ ya kwandũka, ngũthiĩ na mbere gũkũiyĩra ũguo thiri moja moja, hapa na kule, hapa na kule, nĩgetha tũtwarane oro ũũ wega. Ndigĩrĩre nĩ waithiranio nĩ marĩa mothe ngũharĩrie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mathaa maitũ mothe mana. Yes, tũgĩthiaga na mbere na gũkĩhoka Ngai wa Isiraeli na agatũteithia mũthenya wa rũciũ Harambee Stars tũkorwo tũkĩiyũkia ũhotani witũ. Tũtirĩ tũragũthwo thĩinĩ wa ngucanio oro na ĩmwe, na koguo twĩ very safe. Aruna aitũ kũrĩa Tanzania me top thĩinĩ wa group B. Uganda nao nĩo marakĩrĩa thĩinĩ wa group C. Na kwĩna andũ megwĩtwo Sudan nĩo mararĩa thĩinĩ wa group D. Koguo mbĩtĩka ici kĩingĩra ikereka rĩa quarter finals akiumia kĩrĩa kĩngĩ, maũndũ tũratanya mathiĩ na mbere gũkorwo makĩrĩ chonjo na makorwo makĩagĩrĩra mũno makĩria timu itũ ya Harambee Stars. Very nice, very nice, very very nice. Na ota ro mũtugo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa macinani, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina. Aranjĩra macambĩki ma kũrĩa mwena wa Naikuru, hey, matihotete gũkorwo makĩhitha mawĩigui mao makĩria nĩ ũndũ wa surprises cia coach Ben McCarthy, ũrĩa arahota gũtuĩkania na gwĩtiria morũrũ ma timu ici twĩ nacio thĩinĩ wa group A, makĩria hĩndĩ ciothe akorwo akĩgũthwo red card. Ndonire Sunday andũ makiuga anga thiri nĩ red card. Anga twagũthwo red card nĩ tũroka wega mũno. Na coach Ben McCarthy ngũririkana akiuga ũhoro wa gũthaka under pressure, kana hĩndĩ ĩyo ũtindĩkĩtwo mũno makĩria, macambĩki maihũrĩte kĩharo ũguo, aya othe nĩwe metereirio manengerere maumĩrĩra mekũmakenia. Agakiuga athomire na mũndũ ũgwĩtwo coach Jose Mourinho agũkorwo akĩhandle ma pressure matiganĩte makĩria hĩndĩ ciothe arathaka kana arĩ coach. Mũndũ ũgwĩtwo Benny McCarthy. Koguo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa Naikuru, tũigue mafans ũrĩa marakiuga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na ithaa ritũ rĩa interview ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Isaac Gĩthuku na mũndũ ũgwĩtwo Ben, tukĩrung'a cia performance ya timu ya Harambee Stars thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CHAN, na makĩria tũkĩrora ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy. Aroneka e genius ũmwe mũkali mũno harĩ ũbangi wake wa athaki, makĩria hĩndĩ ciothe akorwo akĩgĩa kandi ndune kana red card. Oho nĩ tũkũrora kĩrabu kĩa Gor Mahia. Ehe, Gor Mahia nao matuĩkĩte rĩu ma star mothe maroneka thĩinĩ wa CHAN. Wĩra wao rĩu nĩ kũmagucia, nĩ kũmagucia, he makĩria kũgucia mũndũ ũgwĩtwo Ryan Ogam, scorer wa goal ya mũthenya wa kiumia. Nĩ magucĩtie athaki, mũndũ ũgwĩtwo Breno Mondi the goalkeeper onake nĩ mamũgucĩtie tayari, na athaki aingĩ kĩhĩri magucĩtie arĩa othe maracangarara thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN. Mũndũ ũgwĩtwo Gor Mahia e haha kwa haha nao gũtigĩrĩra nĩ aimbaimbia squad yake ya kĩmera gĩkĩ kĩerũ tũrambĩrĩria. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩaria cia caravani ya gũtigĩrĩra FKF nĩ rarĩ na caravani ya kũgeria kwĩra macambĩki mũhorere angĩkorwo ndũrĩ na tigiti. Kama huna tikiti ndukanoke stadium, ndugona kugeria kuruga hingo na thingo na nako na nako. Nĩ tũkũigĩire kũrĩa we ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorera mũthako wa mũthenya wa rũciũ, na nĩ ngũkũmenyithia mamwe ma areas kana fan zones iria FKF na ministry ya mathako ĩigĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa enjoy mũthako wa mũthenya wa rũciũ, Kenya na Harambee Stars, mũndũ ũgwĩtwo Zambia na Harambee Stars, angĩkorwo ndũrĩ na tigiti. Na by the way, arĩa othe marahotanire gũkũ kwa Inoro FM mũthenya wa ira, kĩũria kĩrĩa tũrorĩtie Gĩa Kenya ĩtongoretie thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩkũ mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Anjĩra arĩ B group, ĩrarĩ ya group A. Andũ acio othe tigiti ciao menacio mondo, na bila shaka yote tupatane stadium kesho. Na angĩkorwo ndũrĩ na tigiti, ndũkanagerie kũgiginyana, ndũkanagerie gwetherera kũrĩa ũgũtonyera. Wethiĩ fan zones, nĩngũkũmenyithia harĩa cigĩtwo nĩ kĩama kĩa FKF, nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra, wone mũbira wega ũtegũtindĩkwo, ũtekũgiginyana, kũndũ ũkwĩrorera na thayũ waku mũingĩ. Na by the way, nderwo atĩrĩrĩ, atĩ ona mbĩtĩka ya Manchester United na andũ megwĩtwo Arsenal rĩ, mũkonera thĩinĩ wa cikirini icio cigakorwo cigĩrĩirwo. Ngucanio ya Harambee Stars nĩ ya thaa 9, ngucanio ĩgĩthirĩrĩkĩra ũguo harĩa. Nayo ya mũndũ ũgwĩtwo harĩa 6:30, screen icio cigakorwo cirĩ o mitaa. Ndaigua nĩ mũkeyonera mũbira wa Manchester United hau. Koguo mamwe ma marĩa tũrakĩharĩria mũthenya wa ũmũthĩ, oho nĩ tũkũrũmũrĩka mbĩtĩka cia mathukuru ma gĩcigo kĩa East Africa kana gĩtarũ kĩa East Africa irathiĩ na mbere kũrĩa Kakamega. Twĩ nacio haha kwa haha, nĩgetha tũmenye ũrĩa timu cia bũrũri witũ iregarĩka, na mbĩtĩka cia gonya cia Christ Sevens irathiĩ na mbere wikendi ĩno. Oho nĩ tũgũkorwo tũkĩrika rĩu kũrĩa Rũraya. EPL imesija, La Liga ilianza jana usiku. La Liga na mũndũ gwĩtwo French League 1 onayo nĩ yambĩrĩirie, na tũkũrora nginya transfer deals ũrĩa irathiĩ na mbere, athaki nĩ arĩkũ na athaki nĩ arĩkũ marĩkia gũkorwo mahamĩire na mahamĩire mwena ũrĩkũ. Na no tũkũrora ũhoro wa racism. Racism nĩ athaki arĩa makĩria makoragwo na rũkonde rũirũ, makoragwo magĩũkĩrĩrwo kana makarumwo irumi me thĩinĩ wa iharo nĩ macambĩki arĩa mekinyĩte thĩinĩ wa iharo, makĩria itarũ-inĩ cia Rũraya. Kũrarĩ na scenario mũthenya wa hwaĩ, kĩrabu kĩa Liverpool magĩthaka na Bournemouth. Yes, mũthaki ũgwĩtwo Antone Semenyo agĩtuĩka nginya mũbira nĩ ũrarũgamirio nĩ referee, kumana nake gũkorwo akiuga hena mũcambĩki wa mũruma wa mwĩ tondũ atabatiĩ gũkorwo agĩtwo, na makĩria wacũthĩrĩria nĩ ũrona nĩ tondũ wa rũkonde rwake rũirũ. Koguo nĩ tũkũrora ũhoro wa racism abuse, kana andũ gũkorwo magĩtiritwo ũru nĩ gũkorwo mena ngothi ciao njirũ. Macio na mangĩ maingĩ twĩ namo thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwandũka, kwambĩrĩria rĩu nginya cihande thaa 2 ya ũtukũ. Na niĩ mũgũre wa Kariro the super lady, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kawaru, ninawaona sana kũrĩa Inoro FM fan page twĩ live. Ũmũthĩ nimejaja na jazi yangu ya Manchester United, tondũ rũciũ kwĩna andũ menda gũtwenderia guoya, lakini kidogo kidogo hatuwezi nunua uoga. Yes, na maũndũ megũkorwo makĩagĩrĩra sana, makĩagĩrĩra sana, na nĩgetha tũgĩtwarane hamwe. Arĩa matakoragwo makĩnyita onaki, by the way, karamu na karataci, ndagĩtarĩ Kamau wa net na wakamanu wa Kĩrere na arĩa othe matacikacikaga, ũmũthĩ muoye karamu na karatathi tũthome oro kaũndũ kega ningĩ keho kerũ. Makĩria ũmũthĩ tũgũthoma icio ndĩrakwĩra, ngũkorwo ngĩkũiyĩra cia first aid na ũhoro wa fire safety. Ũngĩhĩa mwana, angĩhĩa mũtumia waku akĩruga riko, what are you supposed to do? Gũitĩrĩria matumbĩ, gũitĩrĩria ndawa ya magego, gũitĩrĩria mũtu itoĩ kana nĩ wa ngima kana nĩ wa ngano. Tũtigane na ũhoro ũcio, nĩ ngũkwĩra nĩkĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩgĩka, nĩgetha tũthomaga nĩgetha tũgayane. By the way, I'm now a ndagĩtarĩ. Yes, rĩu ndĩ ndagĩtarĩ mũnene wa maũndũ megiĩ first aid. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩgũtara hapa na pale, tũgĩtwarane, ndũgakĩe gũthiũra mũtambo. Na kamũira twethanĩte nĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, nyambe ngũguthũkie kũrĩa gwa Citizen Duka, nĩgetha maũndũ maku namo makorwo makĩagĩrĩra hĩndĩ ciothe ũreka shopping yaku. We rĩu weherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaku ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana ũdownload app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre oro mũtambo-inĩ ũcio. Nao Citizen Duka megũkorwo magĩkũrehera nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake, angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma gũkũ Kanairo kana kaunti ya Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ, nĩ gũkuga maũndũ macio maragĩtwarithio o faster faster, namo maũndũ maku makagĩrĩra sana sana sana. Rĩu tũkorwo tũgĩethana na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Robert, Robert wa Maina, Robert wa Maina, Robert wa Maina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩgetha nake atũmenyithie ũrĩa macambĩki maraigua, na makĩria atũhe prediction ya mũthenya wa rũciũ. Nĩa arona tarĩ nũ ũgakua mũthenya wa rũciũ na mbaũ ta cigana ũguo mũbira ũcio wa rũciũ thaa 9. Na tũgũcokera o rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ na tigiti waku, mũthikĩrĩria na football fan, we mwendi wa mũbira, rĩu ũracũthĩrĩria ũkona rĩu nĩ gũthirĩra cirathirĩrĩkĩra, irokire bũrũri ndinakorwo ndona kanya. Angĩkorwo ndũrĩ na tigiti, tafadhali ndũkanatinda ũkĩgiginyana kũingĩra stadium, nĩ amu ndũgateithĩka, ũkainũka by the way wĩna mainjarĩ matarĩ mega. Koguo hakuna haja, gũtirĩ bata we ũkorwo ũgĩkinya stadium angĩkorwo ndwĩbangĩte wega. Angĩkorwo ndũrĩ na tigiti, eterera zones iria ngũkwĩra iria FKF ĩkĩigĩte harĩa keheri-inĩ, nĩgetha ũrĩa ũtarĩ na tigiti akorwo akĩ access kana agĩkorwo akĩona mũbira ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, aigue tarĩ o kĩharo na arĩa angĩ makĩrĩ thĩinĩ wa kĩharo. Rĩu ngwethana na mũndũ ũgwĩtwo Robert Maina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ciana cia Isiraeli merĩirwo iria na ũkĩ, bũrũri wa Kanani merĩirwo iria na ũkĩ. Ithuĩ ti iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Ti iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Ĩmũrũkwo na mathĩna nawe ũcoka na thutha, kĩrĩrĩro gĩaku karĩ kĩiria na ũkĩ. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Ĩmũrũkwo na mathĩna nawe ũcoka na thutha, kĩrĩrĩro gĩaku karĩ kĩiria na ũkĩ. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Rĩu twĩ rũgendo-inĩ akĩaga iria na ũkĩ, twĩ maũndũ manene marĩa tũigĩirwo matu-inĩ. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Ithuĩ ti iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Ĩ ũthamaki wa Ngai ti ũndũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ hitho ya Mwathani ahithũrĩire arĩa mamwenda. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Iria na ũkĩ, tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Oh yes, ithuĩ tũtirĩ iria na ũkĩ, by the way nĩ Mother and Sons, eh? Tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Tũtirĩ iria na ũkĩ, kĩrĩrĩro gitũ nĩ muoyo ũrĩa wa gũtũũra. Oh yes, tũtirĩ iria na ũkĩ, rwĩmbo rwega rwa mũndũ gwĩtwo Mother and Son, rũratũkinyĩria rĩu cihandĩte thaa cigana? By the way, nĩ thaa 11:41, na ndĩna thimũ-inĩ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Robert. Ndinona tena. Robert. Ndinona Robert. tena. Atiriri. Oh. Haro. Haro. Haro Robert of Wamaina. Yeah, the center forward. The center forward. By the way, position hiyo yaku rĩ. Eh, Kũrĩa timu-inĩ yaku ũsupportaga nĩ Chelsea kana nĩ waumire? Ndĩo Chelsea. Ehe. Eh, eh, no kuo ndĩ. Eh, oh, mũthakaga na ũ position ĩyo? Eh, reke ndige kwanĩrĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ tondũ mũthaki ũcio ahota kuongerera rĩrĩ. Makari makari na nĩndĩronete marũa ma gũcainwo. Eh. So ndahota kũraga nyota. Wahota kumuria nyota. Rĩu nĩndĩrenda ndĩmũtegũre gĩtĩ-inĩ kĩu. Ah, rĩu marĩ na kiro icio ndĩronire wĩ nacio. Ndĩ ũhoro ndĩ gym, in fact ũguo ndĩraigua ngĩhũma ndĩ gym. Oi, Right now ndĩna scouts aingĩ mũno haha ũũ gym-inĩ. Aca coka coka wĩra, coka matũra marĩa ũtũraga. Oi, wauga ngamemerekie. Eh, coka kũmemerekia nĩgetha rĩrĩ. Eh. Eh, hau anga nĩho nyonaga ũgĩũka wega meni. Rĩu ngũgĩka atĩa? Super Radio kuga rĩ. Niĩ ndĩ ũ ndege. Who am I aeroplane? Ndũngĩrega ndũngĩrega. Huwezi kataa maneno ya mama. Siwezi kataa. Sawa sawa. Rĩu Naikuru rĩ. Ĩ. Chani to mũrakĩnũmĩrĩra ndiũĩ kana nĩ mũragĩkinya stadium kana nĩ mwĩ mwena ũrĩkũ. Inyuĩ nĩ mũkinyĩte stadium by the way kana mũrakĩmĩonera o kũrĩa kũrĩa nenda-inĩ? Amwe aitũ arĩa mendete mũbira rĩ. Ehe. No nginya twĩkinyie Kasarani. Ndũngĩgĩtuĩka ningĩ wĩ center forward wa tũhũ. No nginya twĩkinyie na andũ kadhaa Kasarani. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo team manager Dennis Ogari kuma mwena ũrĩa wa Egerton. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon Mwangi. Nake nĩ shabiki wa Chelsea nake aranjĩra rũciũ nĩ moja kwa moja. Yes, yes. Nginya kũrĩa Kasarani. Na ona ta rĩu game ĩrĩa twĩrĩgĩte ya DRC. Yes. No twakĩrĩ na andũ ma representete county ya Naikuru mwena ũcio wa Kasarani. Ũguo ona rũciũ ngwĩciria nĩ tũgagĩkorwo tũrĩ o timu nene. Yes, yes. Tiga no harĩa mũndũ agĩũkaga na njĩra ciake na squad yake. Nĩ ũndũ wa mĩtugo na ũndũire. Nĩguo. Koguo no so far so good. Yes. Ona ngũroraga handũ ngoragwo gĩikaro-inĩ na kikao cha wanaspoti Nakuru. Magĩchambua game ya rũciũ. Ĩno ya Harambee Stars na Zambia. Na ngakĩona andũ makiuga haha marauga most probably Harambee Stars nĩ magagĩkorwo magĩcindana 2-1. Nĩ ũraririkana by the way nĩ ndakwĩrĩte Harambee Stars nĩ kũringa mũndũ kũrĩa DRC. Nĩ DRC kana nĩ Morocco? Nĩ Morocco, nĩ kũringa Morocco point ithatũ nĩ tũkũinũkia. Nĩ wanjĩrĩte na nĩ ndaugaga nĩ ndahoyaga o point ĩmwe narĩ. Ona rũciũ rĩ. Kĩgacũa gĩkĩ by the way kĩigĩtwo nĩ President Honorable Dr. William Ruto. I think it is also a motivation kũringana ĩngĩthikĩrĩria ona wachambuzi a gabira. Nĩguo. Tondũ one kĩra discourage na njĩra nene kĩndũ gĩgwĩtwo match fixing. Nĩ arĩithĩte bar igũrũ mũno. To an extent andũ arĩa magĩgeragia kũruta mĩtugo ĩyo ya match fixing matingĩhota. Nĩguo. Na gwĩgũkinya kwĩna kĩgacũa ta kĩu kĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nginya gwĩ technical bench. Ĩ tondũ ona match fixing nĩ ĩkagĩrwo kũrĩa technical bench-inĩ ũgakora team selection nĩyo hau nĩho match fixing yona yanjagia. No rĩu kĩigĩrĩirwo ũguo kĩroka kĩrevoraithĩte ũndũ atĩ gũtirĩ bũrũri ũngĩkinyĩra gĩkĩro kĩu gĩa kũigĩrĩra. Na koguo athaki aitũ magakorwo me 100% focused na gũcinda. Nĩguo. So ndathikangĩrĩria macambĩki na arũmĩrĩri a mũbira na njĩra nene marauga it was a good move ya kũmotivate anake aitũ na at the on the other end ĩka discourage match fixing ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩthũkia sports citũ na njĩra nene. Nĩguo nĩguo. Nĩguo kũhana. Rĩu macambĩki mwena wa Naikuru rĩ, mũraigua rũciũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kenya ũrarĩa kana? Rũciũ atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ kũbahatisha by the way. Haha nĩ 2-1 tũgĩthiĩ na mbere. Ĩ nĩ 2-1 gũthiĩ na mbere. Ĩ nĩ ngũthikangagĩrĩria kikao kĩu kĩa wana sport ya Naikuru. Kĩna andũ ta Deno, andũ ta Kurgat. Na ũndũ funny nĩ sport ici cikĩrehete andũ othe na hamwe. Kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, andũ magakĩriganĩrwo na nĩ ũrugarĩ wothe ti ũrĩa ũgĩkoretwo kuo. No othe warora ona group chat-inĩ iria iragĩgĩthiĩ na mbere thaa ici cia kũ-analyze mũbira wa rũciũ, ciothe irona andũ ngwĩciria a Kenya mena hopes nene Zambia ĩgakorwo ĩ walkover. Nĩguo nĩguo. Na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩkia game nyingĩ first half, ngwĩciria Zambia tũkamĩrĩkĩria gĩbindi kĩa mbere. Zambia kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ gĩbindi kĩa mbere, tondũ angĩkorwo Morocco nĩ andũ managĩthiĩ nginya semis magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ. Nĩguo. Zambia ĩgakorwo ĩ walkover mũthenya wa rũciũ. Na ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Ben McCarthy, mũraigua makiuga atĩa ciĩgiĩ mũndũ gwĩtwo McCarthy? McCarthy kĩrĩa ekĩte rĩ, na nĩkĩo ngwĩciria ona ũronire tũkĩhũra andũ ta Angola rĩ. One ũrĩa nĩ tactician kuma mũhuro wa gĩtaro kĩa Africa. Nĩguo. Na ũngĩririkana kwĩ hĩndĩ South Africa yacainaga mũno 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 thĩinĩ wa football. Na no gũkĩririkana ona mana kĩhoti nĩ yarĩ World Cup. Mũndũ ũcio ena ũgĩ mũingĩ mũno wa ũthakithia wa mũbira. Kuona bũrũri ũrĩa umĩte nĩ more exposed in terms of sports. Nĩguo. Na koguo ũyũ ti mũndũ ũngĩona mũndũ ũgũcenjia timu 3/4 ya timu atĩ ĩrĩa mũrathakĩte nayo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na DRC tũgĩũka gũthaka na Morocco ũgakora almost 3/4 ya timu nĩ njenjie. Ndakwĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũramenya angĩkorwo nĩ mwana ũtire ka weakness ga fulani, rekei ndĩmũrehere fulani ona mũhiũ gũkĩra ũcio mũreciria. Ndĩrakwĩra nĩ gũcenjania kandi kandi. Ona rũciũ bado no twetereire no ageka managi. Na at least manage maya areka kĩharo nĩ marawake tondũ nginyagia thaa ici tũtirĩ tũraruti game ona ĩmwe. Nĩguo nĩguo. So ndigwĩciria rũciũ no etĩkĩre kwandĩkithia rekondi ya kũhotwo nĩ Zambia. Ahũrĩte timu ĩgwĩtwo Morocco ĩrĩa tweragwo it is a do or die. No angĩkorwo nĩ ahũrire Morocco rũciũ ndangĩtĩkĩra gwĩconorithia maitho-inĩ ma Akenya nĩ ũndũ wa Zambia. Nĩguo nĩguo. Koguo rũciũ nĩ walkover mũgũre. By ndagĩka 45 cia mbere rĩ. Tũgakorwo tũgĩkũngũĩra ũhotani wa Harambee Stars. Very, very no nice. Kai kĩrĩa ĩkaga rĩ, kĩrĩa rĩu athaki nao arĩa makaingĩra rũciũ mangĩtũ let down nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo overconfidence. Ĩ atĩ tondũ nĩ twahũrire Morocco direct nĩ tũkũhũra Zambia. Overconfidence ĩyo nayo no ĩthiĩ ĩtũ waste mwena ũngĩ. Nĩguo. So players nĩ mabatiĩ gũkorwo me prepared atĩ ĩno ti game ya Morocco na ti game ya DRC. Nĩ game ya Zambia. Ĩno nĩ game ya Zambia na ya 0-0. Ũguo twaingĩra kĩharo tũtarĩ na point ona ĩmwe. Nĩ twanjie gũtukũranĩra point kuma ndagĩka ya mbere. Nĩguo nĩguo. Na one nĩ tuonete mũbira wa McCarthy kana tactics cia Benny McCarthy rĩ. Ũngĩrora ona analysis cia mĩbira ĩrĩa tũthakĩte so far. Football is not all about ball possession. Nĩguo nĩguo. It's about shot on target. Nĩguo. Nĩ about shot iria wanyita nĩ bao. Na ũrĩa wanyita mũbira, ũrĩa ũreka naguo, ũguo nĩguo ũrĩa ũramaka. Ũrĩa wanyita mũbira, ũrĩa ũkũthiũrũrũkia kũgũrũ-inĩ kũu gwaku, Nĩguo. Ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩdetermine mũbira, so ũngĩrora ta rĩu game ya Morocco rĩ, Narua. Game ya Morocco, okorwo nĩ ball possession, Morocco yarĩ mbere na kũnene. In fact, mathakaga 76 to 24. Imagine, na no twamanũrire. Ndakwĩra. Aya, rora game ya DRC, the same way, yarĩ 60 something, Kenya twĩ Twĩ twĩna 30 kũrĩa kĩndũ. 30 kĩndũ. Nĩguo. Na ndĩrakwĩra, mũbira ũyũ tiga nĩ gũkorwo nĩ arathakithia defensive mũno, which is very risky, tondũ kamahĩtia kangiuma hau defense-inĩ, hau kandi nĩ yauma na penalty nĩ yacuka. Ndakwĩra. But so far so good. Reke tũhũpu rũciũ. Ndĩrona ona angĩ makĩandĩka gũkũ gwa TikTok makauga, Kenya nĩ tũiganĩire gũthaka twĩ 10, nĩ tũkaingĩra rũciũ tũkĩrĩ o 10, tondũ tũkĩhetwo rendi 2. Hatari kwa usalama. No rũciũ niĩ ndĩrehoka, na nĩ ndĩrona ona macambĩki arĩa angĩ nĩo maratũma ngorwo ndĩna ũmĩrĩru. Arĩa angĩ interactĩte nao a mĩthako, o mũndũ ena ũmĩrĩru na wĩtĩkio wa rũciũ point nĩ 3. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ tũgagĩkorwo already nĩ tũingĩrĩte quarter finals, tondũ ũngĩrora table ĩyo ũrĩa ĩhana rĩ, quarter finals twĩ ndani kabisa. Twĩ ndani kabisa. Rĩu kĩrĩa tũrenda rĩ, tũrenda kũingĩra twĩ namba 1, nĩgetha tũtikeimithie mweke ta macambĩki ma bũrũri gũthiĩ gũthakĩra quarters bũrũri wa nanja. By the way, that is very much important. Then ona tũgĩcambikiaga mũbira rĩ, kũrĩ na kaũndũ kareyumĩria na Kenya gatarĩ kega, na ũmenye ĩno thaa ici twĩna kĩndũ gĩtagwo sports tourism. Na nĩ mahĩtia mũno na gũkĩona no nĩ tũranyihĩirio nginya namba ya macambĩki arĩa megũgĩkorwo makĩingĩra Moi Sports Center Kasarani. So it is high time Kenyans, as ona tũngĩkorwo twĩ hooligans a gĩthemba kĩrĩkũ, Tũgerie kũ behave. Reke tũ behave. Ona mũgeni oka, ndũraririkana ona wĩ mũciĩ mũgeni oka nĩ weragwo Gũtirũgagwo ngiri. Ĩni, na rĩu rĩ, nĩ ũru mũno maitho-inĩ ma ageni tũcokete tũgeka ũguo. Nĩ wona thaa ici fine ĩ 9.5 million. In fact, nĩ mirioni 10.5. Mirioni tũkinyĩti, angĩkorwo group stages fine ĩkinyĩte mirioni 10.5, ĩ tũngĩgĩthiĩ nginya finals, tũtigũgĩkorwo mbeca iria hakuhĩ ciothe tũgũgĩkorwo tũgĩthũkũma ta bũrũri cigĩthiĩ gwĩ fine yaka. Ĩ, na nĩ ũndũ ũtakĩrĩ mwega mũno, na rĩu Nĩ ũndũ ũtarĩ na imagine, no gũkorwo tu andũ me decent. You just be a decent football fan. Yes, wĩ behave maũndũ-inĩ mega. Wĩ behave maũndũ, ũmenye nĩ kũrĩ do's and don'ts. Yes, angĩkorwo ndũrĩ na tigiti, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũgiginyanĩra harĩa atĩ nĩgetha mũtorie arĩa andũ aya arũgamĩrĩri a kabu hinya, mũmatindĩkĩrĩrie muone gwa kũpenyera. Ti hega ĩgũ nginya gũkinyage atĩ nĩ tũgũkĩhũrwo na tear gas mũbira-inĩ, nĩ ũĩ he mbica ĩngĩ ĩroka ĩtarĩ njega. Thaa ici ti ithaa rĩa maandamano, nĩ ithaa rĩa sports. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo center forward, nĩ ngatho. Thank you, thank you. Ĩ, tondũ mathaa mandengeretie mũno mwena ũyũ ĩ. Nĩguo. Wethiĩ na mbere na gũtũhang'ĩra, ndĩrakuo nginya ta wĩ nginya kũndũ kwĩ tarĩ nduthi igũrũ. Ĩ, njĩkĩte ũguo ĩ. Njũkĩte na Nairobi nĩ ũndũ wa game ya rũciũ, ndirenda ngome mũno rĩu. Ndoka tene nĩgetha ngome tene rũciũ, nĩ kũingĩra kĩharo, gũtirĩ maũndũ mangĩ. O sawa, Kiambu ngĩkiumĩre ngwethe. Thank you, thank you. Sawa, asante sana. Asante. Acio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru, agĩtũririkania ciũria macambĩki mwena ũcio na wĩtĩkio ũrĩa marĩ naguo thĩinĩ wa coach witũ, mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Rĩu ndona tigĩtie ndagĩka cigana 6 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda thaa 11. Twambe tũguthũke matuka-inĩ kiasi kiasi, tũgĩcokereria rĩ nĩ kũmũtambũra arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtambo, tababu tukiugaga hĩndĩ ciothe nĩ inyuĩ macambĩki, nĩ inyuĩ mũtũtũragia haha, na so no nginya tuikarage tũgĩkĩaranagĩria moja kwa moja. Twĩ kũrĩa live Inoro fan page, koguo Yes, tutwarane mdogo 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 mdogo, tutiri na pressure, ithuĩ twĩ top of the table, no turenda kuingira quarters twĩ namba ĩmwe nigetha mashabiki tuone kanya ga kuona mbĩtĩka cia quarter finals thĩinĩ wa kĩharo gitũ gĩa Kasarani. Twathikia twĩ namba igĩrĩ, tũgakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo B Suluhu gũthakĩra kuo, no rĩu rĩ, reke tũrĩkie twĩ namba ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy, please, Benedict Saul McCarthy, tũtwarithie na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Huase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, hey, itakuwa fire. From new signings, formations noma noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100K weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Very nice, nĩ ceceni hakuhĩ nayo na ti ũndũ ta nganja nĩ amu ndigwĩciria, by the way, kwĩna kũngĩ, by the way, andũ maranengerwo tigiti cia burĩ gũthiĩ kwĩyonera ngucanio ya kĩrĩa ya timu ya Harambee Stars. Mũtigĩtĩkie, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macambĩki makwa arĩa ngorirwo ngĩaranĩria nao kĩroko kĩa ũmũthĩ, thank you so much nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ ma ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, hatirĩ ũndũ ta nganja. Na mbere nene rĩ, nĩ ũndũ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari kana civil servants, kwĩna ũhoro mwega wa My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Ici nĩ mbeca cia hinahi iria ũngĩbatara we ta mũndũ kĩũmbe kũhingia tũmabataro tũrĩa ũngĩkorwo natuo, angĩkorwo nĩ mwana waku warwara, ihinda nĩ rĩkinyire rĩa kũrĩha nyũmba, mbeca ciaku itirĩ iraiganĩra, kana ningĩ nĩ wakorwo ũkĩnyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya na ndũrĩ ona hauna kitu, wewe uko vibaya, uko chini na lima. Koguo hena kamũbango kega ka My Mobi Civil Servant Emergency Loan, na ũrabatara kuoya thimũ yaku ũkahihinya *531# na ũkeyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Rĩu we weka ũguo, mbeca iria ũkorwo ũgĩthukĩrwo harĩa irĩkorwo igĩtinio o thĩinĩ wa mũcara waku kũhetũkĩra payroll number yaku, nĩgetha maũndũ maku nawe ũtigĩrĩre nĩ wateithĩrĩrio, ndũnagũmĩrwo nĩ ndwari ũtarĩ na kĩndũ, thabarĩ icio wagĩa nacio cia hinahi nĩ wahota kũhingia, na maũndũ marĩa mangĩ ũgũbatarĩte gwĩka nĩ wahota gũkorwo ũkĩmahingia kũhetũkĩra My Mobi, My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrahihinya *531# o rĩu nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra. My Mobi, quick cash bila drama, na wewe utakuwa sorted. *531# maũndũ maku makorwo vizuri vizuri sana. Yatigia ndagĩka ĩmwe, ndagĩka igĩrĩ, 11 cihande. John wa Kĩrĩa-inĩ, Mathioyo ũranjĩra twĩ hamwe. Panuel Wainaina kuma kũrĩa Karatina kana Kĩrere. By the way, nĩ ngũka gũtũma ngeithi ciakwa kwĩ macambĩki ma Mũthithi. Kiumia twarĩ kũrĩa Mũthithi kaunti-inĩ ya Murang'a. Salute MCA Boni Ngũmba nĩ ũndũ wa ngucanio cia Victory Cup. Nĩ ngũka gũtambũrũkia ngeithi na ngatho ciaku. Mũtonyi wĩ ndonyi igetha vai, well presented, nĩ thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kũhora wa Mũya hadi tamati, asante sana, geithane mũno mwena wa engineer. Mũndũ ũgwĩtwo Daktari kama Walanet, karibu class, ndiramenya nĩ ũthomete kaũndũ gũkinyĩria rĩu. Peter Karoko tuned in, Wanjohi kamwana ka mũthamaki kuo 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 kabisa sana. Sami and Samist, locked ndani sana. Jafine, aha, niko ndani kuma mwena wa Kayole. Jose Mwangi, asante sana. Peter wa E-Town, niko inside. Shine Pato Mutabo Ongata Rongai, asante sana. Kanairo, Kagenyi Imari Mari Sharagita Nyandarua County, geithania muno sana. John Ngumi wa Kiamatheri Githumu Kandara, geithania kuo sana. Na Rũnja wa Nyama, Stanley wa Ng'ombe, wish me a happy birthday. Happy birthday Stanley wa Ng'ombe. Na rĩu nĩ cihandire thaa 11. MC Peter wa Gachocho, geithĩkai inyuothe. Njenga Fuana wa Alan, tuko ndani ndani. Esther Thathi the last girl, tucemanie rũciũ, tutajua nani mkali kati ya Manchester United na Arsenal. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi last girl, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũtambũra inyuothe kũgerera njĩra iria ciothe mũkĩgereire. 11 nĩ handire, ndikwenda kũiya ndagĩka cia mũndũ ũgwĩtwo Mũnga wa Jeff Mũnga wa Waithĩra, nĩgetha maũndũ na make namo makorwo magĩthiĩ ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na by the way, ũmũthĩ nĩ egũkorwo akĩgeithia andũ a Gĩthabai, so tukae hapo hapo. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Inoro Inoro Mogene mutare Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ nĩ ĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Action Foundation gũtungata andũ arĩa makoragwo na mawathe. Na ihinda-inĩ rĩu aciari arĩa makoragwo na ciana ciĩna mawathe matiganĩte nĩ morĩtio maciumĩrie nĩguo ciamũkĩre motungata ma ũrigitani. Rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kampĩini ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Dagoretti ya gũtangĩkĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kwandĩkithia ciana ciao iria irĩ na wathe nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ ciamũkĩra motungata mothe marĩa cingĩbatara kuma kũrĩ thirikari na honge iria iramataga andũ arĩa marĩ na wathe. Njĩtagwo Joe Brian Maina. Tũrageria kũrora andũ arĩa mena wathe alafu tũkamarehe haha nĩgetha magĩe certification nĩgetha rĩu makorwo na mahote gũkorwo na ĩyo kandi ya disability. Nĩ marĩhotaga kũheo indo nĩ andũ arĩa me gũkũ government-inĩ alafu makaheo ũteithĩrĩrio. Bado nĩ maheagwo tax exemption, rĩu acio matirĩrĩhaga tax. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa mareka matirĩrĩhagio kĩrĩa tax. Korwo nĩ kĩndũ marenda kũgĩra matirĩrĩhagio ĩyo tax. Akĩaria hĩndĩ ya gũtereba kambĩini ĩyo mwena wa Dagoretti ya mũhuro, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya bũrũri ya andũ arĩa marĩ na wathe kaunti-inĩ ya Nairobi Jane Mugo augĩte harĩ bata andũ othe kũnyitanĩra gũteithĩrĩria aciari, akiuga nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa kũramata arĩa marĩ na wathe. Andũ aingĩ matiumagĩria ciana ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo ona society nĩ yonaga tarĩ mũrigo. Rĩu ũkona atĩ nginya handũ ũrathiaga ũtegũtarĩ mũndũ ũrakũria andũ matirenda ona gũikarania nawe, marona nĩ ta wathe ũcio ũrĩ na mwana ũcio waku ta ũkũnyita ciana ciao. No rĩu nĩ tũtũmĩte andũ aingĩ mahote kumĩra, arabu also nĩ tũraruta wĩra cibũ, sub cibũ na aya maretwo community health practitioners CHPs, nĩguo at least magatwĩra kũrĩa ciana icio cingĩoneka, tũgathiĩ tũkamarĩria na tũkamera benefits iria marĩ nacio. Mwena-inĩ wao aciari nĩ makenereire kambĩini ĩyo makiuga nĩ magũteithĩrĩrio gũtungata ciana icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, o gũkũ makĩũria thirikari na mũingĩ gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Marĩtwa njĩtagwo Aisha Waithĩra. Njũkire nĩ ũndũ wa kana ka my son gatirĩ karia. Niĩ nĩ ndona ĩ njega, rĩu nĩ rĩciria rĩega mareciririe rĩa kũnyitĩrĩra ciana iria ciĩna mawathe. Rĩrĩa mena ciana ciĩna mawathe rĩ, matige gũcihitha, macirute na nĩ megũteithĩka. Tũrũra ta rĩu ta haha rĩ, nĩ ũgũteithĩka, no wakira wĩhithe na hau ndũngĩteithĩka, no maũteithio nĩ makoragwo me. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kũrũmĩrĩra heho nditũ na mbaa ĩrĩa ĩkoretwo matũũra-inĩ ma Ihĩndũ, Msafiri, Kĩnũngi na Flyover, rĩu arĩmi matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa irio ciao gũcinwo nĩ mbaa. Kũringana na arĩmi, mboga, itũngũrũ hamwe itũngũrũ cia mahuti hamwe na nyeni cia thũkũma na thibinanji nĩcio ihutĩtio na njĩra nene nĩ mbaa ĩyo. Maugĩte mageretie kũhuhĩrĩria ndawa cia heho ĩndĩ gũtirĩ ũndũ mokoretwo makĩona umithio orona ũmwe ta ũrĩa Annie Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa James Kariuki itũũra-inĩ rĩa Msafiri, matanya ma kũgĩa kĩmera kĩega kĩa mboga ici mathatĩte thutha wacio kũgwĩrwo nĩ mbaa na kũhĩa, mahuti macio magĩcenjio rangi nĩ ũritũ wa mbaa ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Rĩu agĩtwĩra nĩ hathara kũrĩ we kuona mĩmera ta mboga, ũthaka wa mahuti macio nĩguo wendagia mboga yakinya thoko. We noguo ĩratani wacũthĩrĩria haha ũguo ĩhuana papo yothe nĩ heho ĩno ĩroka na gĩbii. Heho ĩyo yũkaga yomba thĩinĩ wa ithangũ rĩrĩ ĩgatiga yacina ithangũ rĩu, na rĩrĩa ithangũ rĩu rĩahĩa mboga ĩyo ĩgate value, ndĩkoragwo na market rĩngĩ, rĩu ĩyo no ũheire ng'ombe. Rũgano rwa ũthũkangia wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ mbaa to Kariuki tu ũrĩ naguo, ĩndĩ matũũra-inĩ ma Msafiri, Kĩnũngi, Ihĩndũ, Flyover kũrĩa heho ĩraiguĩkana na wĩingĩ, irio mĩthemba ya itũngũrũ, mbembe, waru ũndũ ũmwe na nyeni, arĩmi no gũteta marateta nĩ irio kũhĩa nĩ mbaa. Rĩu mbaa ĩno nĩ ĩgĩtũtoretie tondũ wahanda kĩndũ nĩ kĩhĩire hakuhĩ ithuĩ tũhĩe mĩĩrĩ nĩ mbaa, na igacoka gũkagĩa mũrimũ wa ũme. Ũme Ũgacinina. Icio na mũkĩrora harĩa tũrũgamĩte he mboga na he thibinanji na nĩ hĩu mũno, no nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩhũra ndawa no mbegũ ĩgakorwo nĩ kari gũkĩra ndawa icio tũrahũthĩra. Na mbee ĩno ũrona ĩcinĩte ũũ gũtikoragwo na change, o ũguo noguo nĩ kaũndũ gathiaga gecokerete o mwaka o mwaka. Arĩmi marauga tabarĩra ya maĩ yarĩ kuo mĩaka ya hau kabere ĩngĩriũkio no ĩkorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene harĩo, amu no mahote gũitĩrĩria mĩmera ĩno maĩ na maĩ macio makahota kũribariba ũhehu wa mbaa ĩrĩa yagwĩra mĩmera ĩramĩtiga ĩhĩte. Okay, mbaa yambagia hwaĩ-inĩ kuma thaa 11 nginya kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ, hau nĩ ĩkoragwo ĩ kari mũno, na rũcinĩ tene kuma thaa 11 cia rũcinĩ ĩgathira mathaa ma thaa 1. Sana sana Ihĩndũ nĩ twona mũrandi warehetwo nĩ Irrigation Board of Kenya, na mũrandi ũcio wokĩte tũkarehũrwo tũkenja water pans. Water pans icio twahetwo maĩ, ti andũ aingĩ matarĩ na maĩ, na nĩ ndemu nene tondũ yarĩ ya 15 meter by 15 na gũthiĩ na thĩ nĩ yathiĩte kĩndũ buti 10. Ũguo ũngĩaihũrĩirio ndemu ĩyo nĩ twahotaga kũrĩma. Rĩu mũrandi ũcio nĩ wahanĩte ta wakua tondũ nĩ wagĩrĩire na kũbuatĩrĩrwo. Nĩ ingĩhoya tondũ rĩu maĩ me band ya county government, nĩ ingĩhoya thirikari ya Susan Kihika o ta ũguo magerete njĩra njega ũguo tũkona maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Matemo mangĩ nĩwona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwanduka na mũgũre wa Karũirũ. Wambateire maĩ-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tũginotana. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na niĩ bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nama nama ũrĩ hau ũtoĩ kũrĩa ũkaruta wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Rĩu rekia rũthĩ ya njeki, amu Sivana College ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya gũkũnyitithania na wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no ũkĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha, amu tigiti nĩwe ũrakũrĩhĩra. Bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Sivana College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication Na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa German gwa Sivana College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza third floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building first floor. Mashabiki, hey, hii wikendi Old Trafford ni kumoto. Game ni bigi, Manchester United versus Arsenal. Kwako timu gani kali? Gunners wataweza kuwa cut down Red Devils to size ama watabaki tu kuwa next season FC? Hii sio game ya kuwatch tu eh? Ni game ya kujijenga. Wekelea beti yako, kamata 100,000 Kenya shillings kila wiki plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Baby love, wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. On the beat. Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha ngoro yakwa ĩgatumatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. O kahora o kahora reke Ngai atwakĩre no o kahora o kahora. I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ no nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga. O kahora o kahora reke Ngai atwakĩre no o kahora o kahora. I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Hakuna kama we, kĩndũ wakwa, my baby. Hakuna kama, hakuna kama, hakuna kama we. Hey. My Reke ngwĩre ici nĩ cia mapenzi Ade Prince. Hey, wakwa waku wakwa waku ndakwĩra featuring mũndũ ũgwĩtwo Mũringĩ. Rũgĩtũkinyĩria wega thaa cigana nĩ 11 yahĩtũkire ndagĩka 16 gũkinyĩria rĩu ũguo na nĩ ithaa rĩega kana rĩa kerĩ rĩu rĩa tabarĩra ya kwanduka. Karibuni sana nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ makĩria mũno makĩria tukimurika uria performance ya timu ya Harambee Stars, our Kenya Shujaz, mathiĩte na mbere na gũgĩtũhe mahanjam na gũtũkenia mũno makĩria na kũgarũrania matanya ma andũ aingĩ. By the way, tondũ hena andũ nginya rĩu rĩ, why would you do like that, atĩ hena andũ maraitagĩrĩra ũguo Harambee Stars ikorwo ĩkĩhotwo tũrĩkanie na ngucanio icio, but why hi kwani nyinyi hampendi nchi yenu? Kaĩ mũtendete ũhoro wa thĩinĩ wa gũkorwo mũrĩ wa Kenya ama mnavumilia? Mnavumilia kuwa Kenya? Aya, yes, nĩ ndagĩka 15 kana ndu thaa 11 ĩna kuota tabarĩra nĩ kwanduka ithaa nĩ rĩa kerĩ. Ndereba nĩ mũgũrũ wa Karirũ the Super Lead, mũhiki wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũtarĩ maũndũ maingĩ. Generali Choi wa Ithabethi ũmũthĩ ekũrĩa mwena wa Bahati no kũ no kũriũnga no kũriũnga cohi riũnga biũ riũnga biũ. Tũgatũngana rũciũ ngucanio ya Zambia na Kenya kũrĩa Kasarani. Wĩna tigiti we wĩ sawa, no ũrĩa ũtarĩ na tigiti tafadhali ndũgakuhĩrĩrie kĩharo gĩa Kasarani, we wĩikarĩre wĩ handũ haraihu handũ haraihu. Mũndũ wa Kayore nĩ ndakuona kũrĩa kona Kayore kona kwanduka nginya tũrĩgĩkinya mũthia. Ngugĩte nĩ ngũkorwo ngĩkinyia ngeithi ciakwa na ngatho ciakwa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA Boni wa kũrĩa mwena wa Mũthithi Ward kaunti-inĩ ya Murang'a. Akoretwo atindire mũthenya wa kiumia na mashabiki akina Saimo wa Gĩatha na arĩa angĩ othe twarĩ nao mbĩtĩka-inĩ cia final cia Victory Cup kũrĩa mwena wa Mũthithi. Ngatho cia mwanya mheshimiwa nĩ gũtũteithia na gũtũtua arata aku a hakuhĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe mũthenya ũcio wa mbĩtĩka icio cia Victory Cup, na tũkĩona wĩrutĩri mũnene wa mbeũ njĩthĩ na anake na rĩu ndaiguire nginya rĩu akina mama wanataka pia waangaliwe na macho ya huruma, onao makorwo magĩthondekerwo ngucanio ciao, ona arĩa walemavu gwĩ manjĩtanjĩtaga mwena ũyũ makanjĩra hata za walemavu tutengenezewe mũheci wĩna wĩra no nĩ ũkũmarũmbũyania nao othe. No nĩ ngatho cia mwanya nĩ wagĩrĩru wa maũndũ marĩa twarĩ namo mũthenya wa kiumia. Asanti sana na Mũthithi no tũrĩcoka rĩngĩ na rĩngĩ watwĩta nĩ kwarĩ kwega na tũgĩkena mũno nĩ kũinĩrwo nĩ Nyakinyua ya kaunti ya Murang'a. Tulifurahi sana, mimi kwanza nilifurahi sana kuibiwa na Nyakinyua. Ndarigagwo Ngai kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ kumbe nitakuwa mheshimiwa. Enehu kwarĩ kwega mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩkĩo ndacokia ngatho ciakwa cia mwanya. Rĩu bila kupoteza wakati tũraingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ngũmenyithanie na arĩa twĩ nao kana ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtwarane wega tũtwarane wega. No mbere ya tũmenyanĩte nao reke ngũhutĩrie ici cia andũ megwĩtwo Wigo nigetha weekend maundu ni macikanaga muno ugakora hena maundu mamwe utakũhota kwĩĩkĩra ona wĩna ngari yaku koguo nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩheo services cia gũgũteithĩrĩria gũtwara indo ũgũrire kana gũkua endwa aku kana family na nyũmba yaku kũmaruta handũ hamwe kũmatwara kũrĩa kũngĩ. Na nĩkĩo rĩu tũrakwĩra atĩrĩrĩ tũrakũrehera Wigo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũhingĩria maũndũ megiĩ na mĩthiĩre gũkũ taũni-inĩ, gũtwara ciana thukuru no ihinda rĩrĩ makĩhingĩte rĩngĩ kwĩna andũ marathiire ciana cirathiire medio na maũndũ ta macio ũguo. Na rĩu ndiũĩ we wĩhokeire akorwo agĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, na nĩkĩo tũrakũrehera Wigo. Nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku mũno makĩria ya ũkui na ĩna matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene sana. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ marakorwo makĩheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 2425 onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Sasa na noguo twakiuga ni we go, we are going. Karibuni sana, karibuni sana. Thank you muno. Tukwambia mwena ũrĩkũ rĩu muga ladies first rĩu tũtirĩ na ladies, ladies is here, me and Shiro Wagoco. Twĩna Shiro Wagoco ithuĩ nĩtũkĩyarĩirie. Twambie nawe mũndũ gwĩtwo Isaac, tusalimie na ũgĩtwĩre ũkiumĩte mwena ũrĩkũ ũyũ wa bũrũri ũyũ. Thank you muno mũgũre. Yes. Njĩtagwo Isaac, toguo wauga. Marĩtwa marĩa me gĩbandĩ-inĩ nĩ Isaac Gĩthuku. No marĩa makĩũĩkaine especially rĩu tondũ ndĩ Nairobi rĩ, to ngigĩte rĩa Nairobi. Ĩka Nairo by then nĩgetha tũmenye nĩwe na magĩcagi bado. Mothe nĩ ngũtarĩria. Yes. Ndĩ gũkũ mwena wa Nairobi njĩtagwo Isaac Best. Na ona nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria noguo andũ makĩnjĩtaga, noguo ndĩĩtaga. No ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Mũrũngarũ, kũrĩa Kĩnangobu mwena wa Nyandarũa. We wĩ wa Kĩnangobu? Ĩĩ ndĩ wa Kĩnangobu, handũ hetagwo Mũrũngarũ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu. Kuma njũĩ ta Wahũngũ wa Gĩthuku. Rĩu nĩwona ngũrani rĩu? Ĩĩ nĩ tondũ nginya rĩtwa rĩu ũtakĩrĩ handũ warĩgweta mani. Mwena ũyũ nĩ Isaac Best, no athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ completely different person. Atĩrĩrĩ, we, orera. Nĩgũtukania kĩrĩa gũkũ, wokire gũtũtukania na gũtũchanganya. Ndeto na ũhoro. Ehe. Kũu Mũrũngarũ nĩ kana no ũkore andũ makĩnjĩta coach kana coaches. Tondũ ndĩ coach mũkindĩrĩku by the way. Nĩ tũgũkinya hau ũnjĩre wĩna CAF kĩ. Ũngĩcoka ume hau ũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Kũu nakuo nĩkuo njikaraga thaa ici. Kuma njĩtaga Isaka. Atĩ ũtambũrũkĩte gũtambũrũka. No rĩu woka gũkũ Nairobi na nĩkĩo ngĩũĩkaine mũno maũndũ-inĩ megiĩ mathako na maũndũ megiĩ mũbira rĩ, njũĩkaine ta Isaac Best. Isaac Best. Karibu sana mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thengiũ mũno. Jisikie ukiwa nyumbani. Ndĩ mũkenu mũno. Na ngaigua. Ona nĩ ũroneka, ona nĩ ũroneka. Nĩndĩroneka. Ona arĩa mekĩra rĩ maratuona fan page ya Inooro rĩ, nĩ ngwĩciria nĩ marona mũndũ ũraigua nĩ aroneka nĩ araigua wega. Nĩ akenio nĩ ũhoro. Nĩ njiguĩte wega mũno. Nĩ nduĩte ndĩrirĩirie gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mathako. Ngĩkoragwo ngĩ thĩinĩ wa sector ĩgiĩ maũndũ megiĩ mathako. Nĩguo. No kanya kau gakĩrĩ kega. Na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ. Na nĩ ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno, no rĩu nacio tũtirĩkĩgeithania twakinya mahinda ma ngeithi. Nĩ tũgũkinya twakinya mahinda-inĩ macio ma ngeithi. Tũgũkorwo tũkĩgeithia andũ arĩa othe makĩndũmĩte ngeithi. Nĩguo, nĩguo. Asante. Karibu sana mpenzi msikilizaji, mtazamaji. Kwero atia? Gũtirĩ na ũru mũgũre. Na nĩ ndakena mũno na nĩ ndageithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Harĩa hothe arĩ. Nĩguo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Ben, ndigwĩciria ndikĩrĩ na marĩtwa maingĩ ta ndungata ĩyo ya Ngai. Ndũgĩtukanĩtie makaunti gĩthemba akĩranĩtie werũ. Ũcio nĩ athiĩ biũ, hagũthiĩ nĩ athiĩ. Njĩtagwo Ben, no andũ aingĩ makĩnjũĩ Gaturu wa Njeri kana Super Sub mwenyewe. Karibuni sana. Karibu sana mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ mwanjĩra nĩ rĩanyu rĩa mbere o mũndũ gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Gũkũ nĩkuo rĩu gwĩtagwo kwa Inooro. Na mũciĩ-inĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Mwarora ũguo ithuĩ mũtirakĩona bado. Kwagĩrĩte mũno. Ti ta gũkũ kumagwo. Nĩguo mũigua gavana agĩtinda agĩcokerithia mũkarigwo augaga ũguo. Gũtiriuma. Gũkũ nĩ mahinda marĩkinya marĩthira ma gũtũma tũmũingate, no karibuni sana. Nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a cia mbĩtĩka cia CHAN. Na ngwĩbĩrĩria na woe mũndũ gwĩtwo Best gũkinyĩria rĩu hau twakinya Group A Harambee Stars performance yao. O ũguo ndakorwo ndauga ndagĩka itarĩ kũraihu, kwĩna aingĩ matanyĩte Harambee Stars ĩkorwo ĩgĩthinĩkanio ndagĩka-inĩ cia mbere. Ningĩ ona ithuĩ enyewe rĩmwe tũkĩ-analyze nĩ tuonaga ta group ĩyo yarĩ nditũ mũno kana gĩkundi kĩu gĩkĩritũ mũno, na tũkaheana ũkĩrora papers kana maũndũ marĩa me karatathi-inĩ na history-inĩ ũgĩthũrima, ũkona ta Harambee Stars ĩtagakorwo na chances nyingĩ mũno cia gũkorwo makĩria makĩingĩra thĩinĩ wa ikĩreka rĩa quarter finals. But to be amazed kana amused nĩ gũkora rĩu nĩ ithuĩ twĩ hau tũtongoretie gĩkundi kĩa A kana group A, tuigĩte andũ mũndũ ũgwĩtwo Morocco, Angola, Zambia na mũndũ ũgwĩtwo Angola na Angola. Na DR Congo. Na DR Congo. Na DR Congo. Yes, woni waku wĩgiĩ performance general hau twakinyia ya timu ya Harambee Stars. Wa mbere timu ya Kenya igĩtwo na andũ arĩa mangĩtwo nĩo njorua a gĩkombe gĩkĩ. Ũngĩrora timu ya Morocco nĩyo timu ĩrĩa ĩngĩtarwo andũ arĩa manahotana gĩkombe gĩkĩ maita merĩ, hamwe na timu ya DRC. Na ũngĩrora the senior timu ya Angola ya Morocco nĩ ĩkoretwo ĩ njega mũno. Nĩ kũririkana thĩinĩ wa World Cup ĩrĩa ĩrĩga nĩ makinyire o kĩndũ gĩtwo semi-finals. DRC nao nĩ timu ĩkoretwo ĩgĩka wega, na onao nĩ mahotete gĩkombe gĩkĩ gĩa CHAN maita merĩ. Ũngĩrora timu ya Angola, Angola nĩo mararĩ njorua a kĩndũ gĩtagwo COSAFA. COSAFA nĩyo nĩ tayo CECAFA ya gĩtaro kĩrĩa gĩa kĩanda wa Africa. Na nĩ mahũrire timu ya South Africa thĩinĩ wa finals. Ũguo nĩ kuonania nĩ timu ĩkoretwo ĩ njega mũno. Na Kenya kuona atĩ ndarĩ rita rĩao rĩa mbere gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa CHAN. Nĩ makoretwo makĩgeria rĩngĩ na rĩngĩ thĩinĩ wa qualifiers, na makaga gũkorwo makĩingĩra kana makorwo makĩona kanya ga gũkorwo magĩ qualify. Nĩguo. Makĩambĩrĩria game ici nĩ twarĩ na guoya mũno, na niĩ hakwa ndaonaga nĩ tũkahota kuoya point kuma gwĩ timu ya Angola. DRC matũhe point ya 1, Angola matũhe 2, Zambia matũhe point 3. Kũu nĩ kuonania atĩ maximum nĩ ndonaga tũkuona kuma point 4, na ngona he ngurubu ya andũ ya timu 5, point 4 itingĩmũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩguo. No ngwĩciria hena surprise nene mũno kuona tũgĩthaka na timu ya, especially timu ya Morocco, tukiona point, maximum point, point 3. Point 3. Tukiona point 3 kuma kwĩ njorua cia gĩkombe gĩkĩ maita merĩ metagwo DRC, point ingĩ 3 na timu ya Angola. Ona gũtuĩka nĩ njiguire bauga na andũ nĩ makoretwo makiuga mũno atĩ anga tũrathaka mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna res ya mũndũ ũmwe. Twanyuithio kandi ya kandi ndune. Of which niĩ ndiretĩkia ũguo. Nĩ gũkoragwo na spirit ĩho ĩnyitaga athaki hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao atuĩka wa kũheo red card. Ona ũngĩrora ndagĩka iria athaki aya aitũ mahetwo, Chris Rambo na mũndũ warĩ game-inĩ ĩyo ya mbere, hĩndĩ ĩrĩa marakorwo makĩheo red card nĩ first half, na ũgeterera gũkorwo atĩ hihi nĩ megũkorwo makĩgũmĩrwo mũno nĩ timu iria marathaka nacio, ũkorwo atĩ nĩ timu ya Angola. Ũngĩkorwo nĩ werorire mũbira wa mbere ũrĩa Angola mathakire na timu ya Morocco, onokorwo nĩ mahũrwo mbaũ 2-0, possession ya Angola yarĩ igũrũ. Nĩ makoretwo mena shots nyingĩ ona gũkĩra timu ya Morocco. Koguo nderĩgagĩrĩra atĩ hihi angĩkorwo timu ya Angola nĩ twathiĩ draw nao, twanyitwo nĩ andũ metagwo Morocco, megũkorwo magĩtũtindĩka o wega. No harĩa tugaga the 12th player nĩ akoretwo agĩ play in mũno, acambiki, na nĩ ndarĩ kuo mũbira wa Angola. Na reke ngwĩre excitement na spirit ĩrĩa athaki acio marakorwo maitĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩthakĩra bũrũri wao. The fact that andũ aya marathakĩra tĩri-inĩ wao, macambiki tuge 99% nĩ akwao, nĩ marakorwo makĩmahe kĩndũ gĩtagwo motisha ĩ igũrũ mũno. Nĩguo, nĩguo. Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩplayĩte part nene mũno. Na arabu nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ coach Ben McCarthy, agakorwo akĩkorwo hena kĩndũ arera athaki hihi matarĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ makoretwo mena makochi marĩa mangĩ matarĩ merwo. Matarĩ merwo, na magakorwo magĩthikĩrĩria, tondũ nĩ njugaga ũũ na nĩ ngũcokera ona hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ndĩ coach, nĩ njugaga idea ya coach ona ĩngĩkorwo ĩ weak, ĩkorwo nĩyo weakest, no athaki othe metĩkĩre kũmĩhũthĩra na kũmĩ-implement 100%, perfection comes. Perfection comes. Mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri, nĩwe expectaga nĩ tũkorwo tũkĩhota Morocco? Reke tũtige kũhenania mũndũ gwĩtwo mũgũre. Andũ aingĩ matiarĩ na expectations cia kũhota Morocco ta niĩ. Na he kaũndũ ingĩenda kũhutia nyonete na macambiki. Ona mũthako-inĩ nĩ twĩragwo rĩngĩ thikũ ici mũbira ndwandĩkagwo iratathi-inĩ, nĩ andũ makaingĩra kĩharo magatuithania, magatuithania, na tũtingĩtuĩra andũ nĩ ũndũ wa maumĩrĩra moru marĩa Harambee Stars ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia. No he kaũndũ ingĩenda macambiki rĩu macenji. Ta rĩu he mũndũ tũraragia nake, mũrata wakwa mwega mũno, ndĩramwĩra Morocco rĩ nĩ tũramahotire, no menya arambĩrĩirie kũnjĩra atĩa? Aranjĩrire ĩno tiyo Morocco ĩrĩa yakinyire ĩno nĩ ya CHAN, ti ya AFCON. Ti ya AFCON. Na niĩ reke rĩu ndĩmũcokerie kĩũria gĩkĩ mĩtambo-inĩ. Ũndũ wa mbere ambe amenye ligi ya Morocco, he mbĩtĩka ciretagwo cia FIFA Club World Cup. Hena kĩrabu gĩtagwo Wydad Casablanca. Walikuwa pale kile. Walikuwa pale ndani. Yes, ehe. Ĩyo nĩ ligi ya Morocco. Acio nĩo athaki arĩa Harambee Stars ĩracemania nao. So rĩrĩa Harambee Stars yakorwo ĩgĩ surprise andũ rĩ, reke ona ithuĩ rĩu rĩmwe tũgetĩkagĩra. Reke tũtigage kuga ĩno tiyo Morocco ĩrĩa, ĩno tiyo Angola ĩrĩa. No mũhaka tũkorwo tũgĩtĩkĩra mũbira thaa ici nĩ ũkũrĩte, na niĩ nĩ ũramakirie mũno tondũ nĩ ndirikanaga he mbĩtĩka cia friendly twathakĩte nginya na Kariobangi Sharks. To my surprise tũkĩhũrwo. Mũkĩanũrwo na mũkĩhithĩrĩra mũno maumĩrĩra macio, tiga nĩ ithuĩ twageragia kũmaumbũrania kũrĩa marĩ. It was be in closed doors. Na nginya Ben McCarthy akĩrakara mũno na akĩambia kuoya athaki amwe, na gũgĩkorwo na siasa nyingĩ mũno atĩ augire he athaki makoretwo makĩoywo without his knowledge. No thutha-inĩ nĩ tũrona Harambee Stars nĩ ĩgeretie mũno. Rĩu ngwĩciria tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũcokeria Ben McCarthy ngatho. Thirikari nĩ ĩnyitĩte itemi na njĩra nene. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF Premier League, na twĩhoke ona ikereka rĩrĩa rĩ mbere ona kuma mũthenya wa rũciũ rĩ, ona aya matwetereire ta Tanzania, ehe, tũgũkorwo nao kĩrĩu meterere ũguo. Matweterere ũguo, nĩ tũgũkorwo tũgĩtũngana ikereka rĩa quarter finals. Mũndũ ũgwĩtwo Isaac, Nĩ ndonire mũndũ gwĩtwo Ben McCarthy, press conference, post conference yake akĩaria thutha wa ngucanio ya Morocco mũthenya wa kiumia. Yarĩ ngucanio yake ya kerĩ gũkorwo agĩtindĩka makĩria ma ndagĩka 40 kana half mũbira nuthu ena athaki 10. Ĩrĩa ĩngĩ agĩtindĩka makĩria ma ndagĩka 70 ena athaki 10. Ngĩigua akĩgweta ũhoro wa gũkorwo athakĩte rungu rwa mũndũ gwĩtwo Jose Mourinho, ĩmwe ya maũndũ marĩa mamũteithirie gũkorwo agĩciria na ihenya mũno na abange mũthako na njĩra ĩgwete gũtigĩrĩra atĩ ndanatindĩkwo nĩ either Morocco kana timu ya Angola, gũtigĩrĩra nĩ iganania moimĩrĩra. What do you think, ũkĩũrio mũthĩ ũyũ ũtarĩrie Ben McCarthy, ũramuona arĩ coach wa mũthemba ũrĩkũ? Ũngĩrora kuma harĩa Ben McCarthy ũkorwo atĩ nĩ athakĩte thĩinĩ wa Premier League we mwene, agacoka arĩkia career yake ta gũthaka, agacoka agatuĩka akaingĩra thĩinĩ wa coaching a career, na agakorwo agĩcoach one of the, ndingĩendaga kũmagana mũno, makĩĩtaga Manchester United. We, kidogo kidogo, heshima, heshima. Ndiendaga kũmagana mũno, no okay, tuge atĩrĩrĩ, kĩrabu kĩa Manchester United gĩ thĩinĩ wa one of the best leagues. Tutige kuga Manchester United nĩ one of the biggest clubs. No, tuge nĩguo kũrĩ. Tuge atĩrĩrĩ, Manchester United ĩ thĩinĩ wa one of the best leagues. Na ĩyo nĩ level ĩkoragwo igũrũ mũno, na ngwĩciria at the end of the day kĩndũ kĩrĩa makochi maya makoragwo magĩfocus nakĩo nĩ gũcenjia mentality ya mũthaki. Njugaga athaki arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa nginya ligi cia Kenya, ũngĩthiĩ kũrĩa ta rĩu kũu ũrarĩ mũthithi, kana ũthiĩ kũrĩa mũrũngarũ, ũcoke ũthiĩ ũke thĩinĩ wa Premier League na NSL, athaki aya matirĩ difference nene. Kũdipendaga na nĩkĩ mũndũ ũcio ekĩrwo, nĩkĩ kĩinstillĩtwo thĩinĩ wa meciria make, agacenjia muonere. Hega video ndanona hĩndĩ ĩmwe ga goalkeeper fulani atigĩrĩire mbaũ nĩ yabungwo mwena ũrĩa one mabunga mbaũ, na akĩingĩra thĩinĩ wa post harĩa neti-inĩ kũnyua maĩ. Kumbe mũbira ndũingĩrĩte ũgĩũka na ũngĩ, na gũtuĩka nĩ mabungwo mbaũ o akĩnyua maĩ harĩa thĩinĩ, nĩ tondũ exposure ĩrĩa enayo hihi ndĩiganĩte gũkorwo e level ĩyo. Inegene rĩrĩa rĩkoragwo kũrĩa kĩharo na maũndũ macio mothe mothe mangĩcokanĩrĩrio nĩmo makoragwo magĩtũhe a complete player. Koguo Ben McCarthy nĩ gũkorwo atĩ level yake ĩ igũrũ mũno ya coaching, nĩ athiĩte agathoma na one of the best schools cia coaching, agacoka agacoach one of the biggest clubs, ũguo ũrakiuga. Oka gũkũ, athaki arĩa nao magetĩkĩra kũmũthikĩrĩria, na of course agagĩteithĩrĩrio nĩ thirikari. Na tugagwo give credit where it's due. Kĩndũ gĩkĩ gĩa kwĩrwo atĩ athaki na management nĩ merĩirwo mbeca nyingĩ mũno, yarĩ part ya motivation, na ĩgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria athaki aya gũkorwo atĩ nĩ mena zeal ũyũ mũno ya kwenda gũkorwo makĩoya ũhotani, ona mũno mũno mategũ focus na hihi gũkinya thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa semi-finals kana gĩa quarter finals, atĩ mbeca ici mũbira ũyũ twahota ũmũthĩ, what is at stake. Kwa celebration ĩrĩa yarĩ kĩharo mũbira wa Angola hĩndĩ ĩrĩa mbaũ yakanjirwo ya ndagĩka ya 96, Nĩ VAR. it would tell you Ngwĩre. athaki acio nĩ mekuonete ilikuwa imeenda. Ilikuwa imeenda. No nĩ twacokerio half a million within a span ya second cigana ũna. Koguo Ben McCarthy, ona tũkĩmũheaga sifa, na no ndĩmũ appreciate mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ ateithĩtie timu ĩno ya Harambee Stars gũkorwo ĩgĩ transition kuma gwĩ timu ĩrĩa tuoĩ hau gabere, athaki mataretũma na maũndũ ta macio. Hena factors ingĩ nyingĩ mũno, na also Kenyans nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno online, nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa Harambee Stars na njĩra nene mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga esteem nginya ya athaki ĩkorwo ĩkĩambatĩra na njĩra nene mũno. Koguo Ben McCarthy factored in na factors ici ingĩ, nĩkĩo tũrona timu ya Harambee Stars ĩkinyĩte gĩkĩro gĩkĩ. Wĩna woni tofauti, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu? Ndirĩ na woni tofauti. Ngwĩciria ũrĩa ingĩongerera igũrũ rĩa ũguo uga rĩ, he wega andũ mamenye, ndĩraroraga history ya Ben McCarthy agĩthaka rungu rwa Jose Mourinho, the special one. Nĩ ahotete gũkua mbĩtĩka cia UEFA Champions League, na nĩ all time leading goal scorer kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. He kaũndũ mũgũre kangenirie mũno mũbira-inĩ wa Kenya na Angola, na ngwĩciria maũndũ maya mega tũracokeria ngatho thirikari na federation. Tũtikariganĩrwo nĩ the coaching staff ya Harambee Stars. Rĩrĩa Harambee Stars yaheirwo kandi ndune, goalkeeper Brian Omondi, he mũndũ wamwĩtire na makĩaranĩria mũno. So nĩ ũrona communication ĩyo ĩho, atĩ he kandi ndune twaneo, no refari agĩũka gũtua matua. Brian Omondi na coaching staff yake nĩ maranĩirie akerwo rĩu kuma ndagĩka ĩno tũgũthaka mũbira ũhana ũũ kuma ndagĩka ĩno mĩbira yaku ũkũmĩroria mwena ũyũ. Kabisa. So nĩ kaũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthoma na toguo auga rĩ, ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na bata nĩ kaũndũ karĩa mũthaki arekĩrwo nĩ coach. Nĩguo. Coach no oke na winning mentality Yeah. na acenjie mũthako biũ, no ũndũ ũngĩ gwĩtĩkia athaki. Ĩ no amenya niĩ ndiretĩkia aya nĩ athaki a local league. Ũrona Ũguo- tarĩ kũrota ũrarota. Niĩ ndĩronaga tarĩ iroto. Ũgũkĩra ũkore Kenya nĩ ĩregete. Kwanja line up ĩno okire kũrekereria ya Morocco nĩ Nginya andũ yamakirie andũ aingĩ andũ mũno. magĩteta mũno. Ona Andũ nĩ ndakomentire Ehe. ngiuga hihi coach Ben McCarthy rĩ, ndĩrona ta arenda mũno gũ-focus na game ya Zambia. Yes. Nĩkĩo aneana kikosi very weak, onokorwo nĩ tũkũhotwo kana ũrĩa gũgagĩthiĩ rĩ, ĩno ndarĩ na bata nayo. Tũkoya point cia Nĩaramenya point Zambia. ithatũ nĩ thiũ. Ũngĩona igĩte mũndũ wĩtagwo Austin Nja. Abudomar othe menja Me bench. Alfonso Mija Imagine. othe nĩ maigwo nja. Ngĩrora ũguo ngĩona na kawoni gakwa ga CAF D yakwa ngiuga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ona nĩ gũthiĩ rĩu haha hatirĩ point gũthiĩ, hatirĩ tũkuona. ũndũ ũngĩ. Koguo focus na game ya Zambia. To my surprise ngĩona timu ĩyo ona nĩ ya perform better ona gũkĩra ĩrĩa yagĩthakĩte Na nĩ hau kaũndũ kabere. tũbatiĩ gũthoma, reke twĩtĩkie athaki aitũ, na nĩkĩo ũrona ta ihinda rĩrĩ tũrĩ he irabu nyingĩ mũno citakoretwo cigĩtreat athaki wega, tũtigũcigweta haha tondũ kamũcururu kau ga athaki gũkorwo magĩteta nĩ tũĩ. No ikereka rĩrĩ athaki mathaka wega Gor Mahia yambia kũmagĩra ta Captain Fantastic Mike Kibwage, ũraigua Lewis Badi nĩ arathiĩ. Imagine. Nĩguo rĩu kĩrabu kĩrĩa arathakĩra ũraigua gĩkiuga they are disappointed. Disappointed how? Mũndũ ũcio ndũronaga bata wake, no tondũ nĩ ekĩrwo kikosi-inĩ kĩa Harambee Stars nonania nĩ arashine. No mũhaka ona irabu tũkorwo tũgĩthoma ũndũ ũcio, na to irabu ona macambĩki, reke tũtigage kũihũria kĩharo kwĩna national team. No menya Tanzania nyonete rĩu mareka vice versa. Yes. Kwĩna mũbira wa Simba nĩ megũthiĩ mũno, Mekũihũra. no mũbira wa Taifa Stars gũtigũkorwo na andũ. Rĩu reke tũmenye mũbira nĩ ũcokereirie na twende athaki aitũ Nĩguo. kuma o marĩ irabu-inĩ. Na ngwĩciria ũrĩa tũkoragwo tũratugaga East Africa ta mũbira nĩ wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ tũgĩcoka tũgĩtuba. We are the only kĩharo citũ cia Kasarani na Nyayo ũtekũringithania nũ ũrathaka kana tũtirathaka mũthenya ũcio kana nĩtũrathaka tũihũrĩtie macambĩki. Yes. Ndĩramakire mũno nĩ game ya yarĩ ya Thursday, Zambia magĩthaka na Morocco. Kũrĩa Nyayo. Nyayo tũihũrĩtie ũguo Biũ. twarĩ thutha, ndiũ kana twagĩcambĩkagĩra Zambia, ndaigua Zambia ĩthĩ kũhinga ngaigua No nginya mangĩendire hihi tondũ mũno timu korwo kuoya point ithatũ. Timu ya Zambia korwo nĩ yahotire rĩ, noguo ĩngĩanyihirie kanya ga timu ya Morocco korwo magĩtũteng'eria mũno. Yes, Na kaũndũ kangĩ mũgũra igũrũ rĩgiĩ macambĩki kũingĩra, ngwĩciria he kĩndũ kĩrĩa tũngĩta ng'aragu ya mũbira. Akenya nĩ mendete Nyota, mũbira nĩ mũno na nyota. nyota, na kwa kahinda kanene Harambee Stars matikoretwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega. Rĩu rĩrĩa Harambee Stars ĩrambirie gũ-perform, ona andũ nĩ maragĩire na wendi ũcio na kuonania nĩma nĩ twendete mũbira, no ũrĩa twĩkoraga haceke hĩndĩ ciothe no gwĩka atĩa nĩ kũhotwo. Nĩkĩo kuona nginya game ya Morocco na Zambia andũ nĩ mekũingĩra. Nĩ mekũingĩra. Yes, no nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩ ũndũ mwega mũno. Mũnyitĩrĩre oro hau tũgĩcokeria twoka kũrora rĩrĩ Gor Mahia rĩ, kanya gaka ĩrakĩoya gũkĩoya mũndũ wothe wa gĩshine kana mũndũ wothe wa gĩka atĩ nĩ harĩa akeragwo mwenye nguvu mpishe, kana rĩu gũgũgĩthiĩ atĩa, tondũ rĩu nĩ ũrĩa wĩna hinya nĩwe ũkũhota kũ afford mũthaki ũcio, tondũ rĩu gũkinyĩrĩria hau mũndũ wothe ũbungĩte mbaũ kana ũthakĩte gĩkĩro agatuĩka MVP, ndigwĩciria ratings ciake ihana ũrĩa atariĩ atambĩrĩirie tũtambĩrĩirie mbĩtĩka cia CHAN. Koguo tũkamba gũikĩria hanini tũguthũke matuka-inĩ, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ arĩ thaa 11 na ndagĩka 38, nĩ kuga thinacara yatigia ndagĩka 22. Nĩ kwandũka tũrandĩka na the super lady mũgũre wa Karirũ, na ndĩna ageni yakwa mũndũ gwĩtwo Isaac Best na Gaturu wa Njeri thĩinĩ wa studio. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Inoro FM. Mahinda mega ngakũmenyeria ciringi 10,000 nĩ ciaku. Ndĩrenda gũkũnengera ciringi 10,000 nĩ ũndũ wa gũkanyakanya. Aiaiaia, nĩ niĩ rĩu. Rĩu we nĩwe. Niĩ? We nĩwe wehotanĩra ciringi 1,000,000. We nĩwe mũitĩrĩrie maguta. Inoro FM. Mahinda mega ngakũmenyeria ciringi 10,000 nĩ We yes, tuthiĩte wega biũ. Rĩu nĩ 11 wes yahĩtũkia ndagĩka cigana, ndagĩka nĩ 41. Tũthiĩ na mbere na ndereti nĩgetha maũndũ namo makorwo magĩgĩthiĩ wega sana. To mĩtambo ĩno nĩ ĩrũgaga ĩkarũga nginya kũrĩa ũtaratanya nĩ gũkorwo ĩgĩkinya. Tũkũroraga ũhoro wa athaki, mũndũ ũgwĩtwo Mike Kibwage, andũ magĩtwo Gor Mahia nĩ mamũbatara kuma kũrĩa Tusker. Nĩ ndĩronire aciari a mũndũ ũgwĩtwo Ryan Wesley Ligam Ogam, onake nĩ atũngana handũ we keheri-inĩ, ũcio nake nĩ wa Tusker. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Lewis Badia wa FC Leopards, Breno Mondi our goalkeeper na Fidel Origa wa Bandari, Siraj Mohamed wa kĩrabu kĩa Bandari na Felix Oluoch wa kĩrabu gĩa Posta Rangers. Acio nĩo mũndũ ũgwĩtwo Eliud. Rachiel nĩ arageria kũgucia mwena ũrĩa na agakorwo ekĩrĩte nginya kĩrore na akandĩkanĩra na kĩrĩa. Ngwĩciria ũngĩrora mũndũ ta Austin hĩndĩ ĩrĩa njata yake ĩragĩtuĩkire nĩ yambata mũno, nĩ arakorirwo akĩgucĩrĩria irabu cia kuma nja wa bũrũri. Hena kĩrabu gĩa kũrĩa Belgium ndaigua nĩ kĩramũ approach na marauga nĩ meharĩirie kũruta kĩgĩna kĩa ciringi mirioni 96. Ũũ nĩ kuga atĩ ndigwĩciria Gor Mahia nĩ mainvestĩte mbeca thĩinĩ wa Austin cikinyĩte ona 10% ya mbeca icio. Na ũngĩona rada ya mũndũ nĩ yambĩrĩria kwambatĩra. Rĩu ĩno haha hatirĩ mũbira rĩu tũraria ũhoro waguo, na tũraria ũhoro wa biacara. Rĩu nĩ atuĩka biacara all of a sudden. All of a sudden. Tondũ ndona mũndũ wĩtagwo Suleiman Mansour onake nĩ kũratuĩka hena kĩrabu gĩa kũrĩa Egypt kĩramwenda, kĩrenda gũkorwo gĩkĩmũcaina. Hena irabu ingĩ onacio cia kuma nja wa bũrũri marakorwo mena interest na mũndũ wĩtagwo Lewi, mũndũ wĩtagwo Mansour. Angĩkorwo athaki aya nĩ marakoretwo kandarathi ciao cirĩkĩte na irabu iria mararĩ nacio, mũthaki ũcio e free gũkorwo akĩjoin kĩrabu kĩrĩa gĩothe angĩkorwo akĩenda. Koguo kĩrabu kĩrĩa o toguo mũndũ wĩtagwo Ben ekugĩte, angĩkorwo hihi hĩndĩ ĩrĩa mũthaki ũrarĩ wanyu mũtinamũhe the best, mũtinakorwo mũkĩmũhe quality ya okay, tũkĩrora mũno mwena-inĩ wĩgiĩ mbeca, mũtinakorwo mũkĩmũhe mbeca kũringana na level ĩrĩa angĩkorwo akĩenda. Hĩndĩ ĩrĩa ambatĩra ngathĩ athiaga kũrĩa arabataranĩka, na andũ metagwo Gor Mahia nĩ makoragwo one of the best clubs. So njugaga onakorwo hihi niĩ hakwa ndimacapotaga tondũ ngĩrĩ wa Murang'a kũrĩa gwitũ. Tũrĩ andũ a Murang'a Seal. Tũrĩ andũ a Murang'a Seal. Gor Mahia nĩ makoretwo nĩ marĩĩte strategy ciao wega mũno. Nĩ makoragwo makĩrĩha athaki ao wega, na hihi mũthaki gũkorwo akĩjoin kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ aiguaga future yake kana career yake ĩ secure. Na koguo nĩkĩo ũrona andũ hihi ona akorwo mũthaki we mwene no akoretwo hihi agĩthakĩra Bandari kana Tabad kũrĩa mwena wa AFC, aigua nĩ ekũ-join Gor Mahia na akamenya gũkũ maũndũ makwa nĩ mekwagĩra. Gũkũ mũcara wĩkuo, mũcara every month wĩkuo, ndũkwaga allowances ciĩkuo, bonuses. Ningĩ kĩrabu gĩkĩ kĩna chance ya gũkanduta nja wa bũrũri. Ũririkane timu ĩngĩkorwo nĩ ĩgũtongoria ligi kana nĩ megũtuĩka njorua a FKF Cup, nĩ makoragwo magĩthaka thĩinĩ wa Confederation, ta harĩa Nairobi United na Police megũkorwo magĩthaka. Hĩndĩ ĩrĩa wakinyũkithia magũrũ maku na nja wa bũrũri, nĩ ũkoragwo ũkĩhe irabu cia na nja wa bũrũri kanya ga gũkuona na magakorwo mena chance. No ririkane mbeca iria timu cikoragwo, athaki aya makoragwo makĩona hĩndĩ ĩrĩa mauma nja wa bũrũri, nĩ mbeca mũndũ ũcio angĩhota gũka agũre kĩrabu kĩrĩa athakagĩra. Imagine. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ mbeca. Ũngĩrora mũndũ ta Olunga, mbeca iria akoragwo akĩan, ena Michael Olunga Foundation, ena Michael Olunga Football Club, nĩ mbeca nyingĩ. Na o mũndũ wothe, onawe hĩndĩ ĩrĩa wĩ hau, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ ũngĩona chance ya biacara ĩngĩkũhe mbeca ona makĩria rĩ, no wende gũthiĩ ho nĩgetha ũkorwo ũkĩona mbeca makĩria. Na ngwĩciria Gor Mahia kĩndũ kĩrĩa menakĩo nĩ gũtega athaki aya othe marona nĩ ega, nĩgetha okorwo hena mũthaki ũkũgũrwo nja wa bũrũri, agũrwe wao. By the way, nĩ wara. Hatirĩ ũndũ Ngwĩciria ũngĩ. nĩ wara ũrahũthĩrwo, no nĩ wara mwega, tondũ wa rĩrĩ, mũthwairi ugaga nĩ mwenye nguvu mpishe. Ĩni. Every other club thaa ici no mende mũno kwĩgwatĩra athaki arĩa maracangarara na njĩra ĩkĩ. Ũririkane hena kĩndũ gĩtagwo FIFA Connect. Ngwĩciria no kĩo makĩhũthagĩra harĩa igũrũ. Mũthaki thaa ici ũguo ona wa mũrũngarũ kana wa timu yothe, o harĩa level ĩrĩa arĩ, bata arathaka rungu rwa FKF, nĩ akoragwo e registered, akoragwo e registered rungu rwa rũrenda rũu rwa FIFA Connect. Ũguo nĩ kuga atĩ ndangiuma kĩrabu gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ, kĩrabu kĩrĩa the mother club matetĩkĩrĩtie akorwo agĩthama. Koguo angĩkorwo kandarathi yakwa na kĩrabu kĩa mũrũngarũ nĩ kĩrarĩkire na Gor Mahia nĩ marabatara, nĩ tondũ ũrĩa ndĩracainire thĩinĩ wa CAF, gũtirĩ ũndũ mũrũngarũ mangĩka, no nginya ngorwo ngĩ-move. Na warĩa magĩtake advantage atĩ akĩgũrwo kuma kũrĩa kuma rĩu nĩgetha akorwo agĩthiĩ kũrĩa nja wa bũrũri, kĩgĩna nĩ kĩao. Mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, nani no nyende kuona thama ĩno ya athaki na njĩra ĩngĩ, tondũ no mĩrango marahingũrĩra athaki angĩ. Tondũ we Liam akiuma mwena wa Tusker nĩ egũteithia rĩngĩ mũthaki wa Fortune Asakwo kana wa kũrĩa Kabati, akorwo nake akĩgeria gwethererwo ũguo nĩ a Tusker. Ndukuona tarĩ kanya kega ka athaki angĩ gũcreate positions na opportunity? Actually no wamĩiga na njĩra njega mũno. Nĩ ndĩreciragia kaũndũ kau na njĩra ĩyo, na nĩ ũma wĩho, tondũ Ryan Ogam auma Tusker nĩ megwetha Ryan Ogam ũngĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga wĩgiĩ mainie na Gor Mahia gũsign athaki rĩ, number one, nĩ nyendete ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na he mbĩtĩka gweta cia CAF Confederations na CAF Champions League. Gor Mahia nĩkĩo kĩrabu kĩrĩa tũngiuga hihi kĩngĩkinya ikĩreka rĩu rĩa kũrirũkia bendera mbĩtĩka-inĩ icio. Nĩ gĩkoragwo na athaki ega na ligi itũ nĩ ĩkũraga. Noguo nĩ kuga angĩkorwo mũthaki we nĩ asign contract na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ndikuona kahena thĩna. No ningĩ he kaũndũ kangĩ tũngĩenda athaki itũ makorwo makĩrora, tondũ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa transfers na njĩra ya naihenya, ona ti transfers cia kuma gũkũ kĩrabu-inĩ, hena Cia transfer kumagara nĩ cia nja wa kumagara bũrũri. nja wa bũrũri. Chan ĩtambĩrĩirie rĩ, hena wa superstar Mohamed Bajaber, araumire gũkũ bũrũri-inĩ arathiĩ kũrĩa bũrũri wa Tanzania. No mũndũ ũcio ona nĩ araugaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria angĩka mathabu ma ikinya rĩrĩa arakinyũkirie, nĩ aronire kahe handũ aragũire raini hanini. Ti kuga ligi ya Tanzania nĩ njega na is one of the competitive leagues in East Africa, no nĩ aronire namba ĩmwe nĩ angĩrarĩire tũmirioni tũtũ twarie ma. Namba igĩrĩ, ũmenye CHAN ĩkĩrĩkĩrĩra, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Austin Rolls Royce nĩ onetwo nĩ Belgium. Ũguo nĩ kuga nĩ angĩrarĩ na kĩrabu kĩngĩ kĩegega. Tũtirauga Simba kana Yanga ti kĩegega. No ũhoro wa ma nĩ No atĩ ũhoro nĩ wa ma nĩ atĩ nĩ kĩegega kĩngĩrarĩ gũcinda. kĩegega. So ona athaki aitũ, reke rĩmwe mbia ona ũgĩka mathabu ma mbia rĩ, mamageragia ũrĩa ũngĩka, tondũ hena athaki erĩ aitũ top strikers marathire ligi ya Zimbabwe, na nona nĩ mangĩrathakire mbĩtĩka cia CHAN. Zimbabwe no kwega no nĩ marangĩronire kũndũ kwegega. Nĩ mangĩraingĩrire gatege ge kũmaita o mũkĩra wa Atlantic Ocean. Ĩĩ rĩu marona 2.5 Sunday cigĩthiĩ ũguo. Yes. Koguo nĩ gũkiuga nĩ kanya kega tũgĩtĩkĩre atĩ gĩrabu kĩngĩkĩgĩa na mweke na mwanya wa gũkorwo nĩ mekũgucia arĩa mekũhota kũgucia kahinda-inĩ karĩa menako tondũ makĩrĩ na indo rĩ, then nĩ hega. Mũthenya wa ira kũratindire caravan ya kĩama kĩa FKF na ũnyitanĩri na makĩria ceceni cia kambuni ĩno ya Royal Media. O njĩra-inĩ cia kũgeria kũhimiza kana gũsisitizĩra mashabiki bata wa gwĩtĩkĩra kwaga gũkorwo tũgĩkinyia na gũthaka mũthako mwega twĩ ta mashabiki kana fans, gwĩtĩkĩra gũtĩĩa mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ CAF megiĩ mwĩkuĩre witũ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CHAN. Caravan ĩno nĩ ĩrahĩtũkĩire mwena ũrĩa mũrĩ nĩ ĩrakinyire Ruiru? Ngwĩciria kũrĩa Kĩrĩnyaga ndĩkinyĩte. No at the end of the day kĩndũ gĩa bata nĩ ũndũ tũkoretwo tũkiuga na nĩ tũkoretwo tũgĩsisitiza ũndũ ũyũ mũno. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩ blame atongoria, tũka blame ateti, tũkauga nĩo me behavior iria tũkoragwo tũtekwenda mũno, tũkauga atongoria aitũ thirikari ĩreka. No ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ CHAN na ũrĩa thirikari na federation makoretwo maharĩirie kĩndũ gĩtagwo CAF, no wone nĩ marekire ũndũ ũtarĩ wekwo hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ marakorirwo makĩonania mbica njega mũno. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kasarani wone kĩharo kĩu ũrĩa kĩhanĩtio nĩ thirikari na maũndũ marĩa mothe marakorirwo magĩka nĩ maũndũ mega mũno. No guoka mwena ũyũ ũngĩ wĩgiĩ mũraiya, na hau nĩho ngwĩciria kĩũria kĩa haha tũblĩmaga ateti kana hihi nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ corrupt ona makĩria hĩndĩ ĩrĩa twĩ mũraiya wa kawaida, tũga push mũteti nake gũkorwo akĩoya njĩra ĩyo ya gũkorwo atĩ ena ungumania. Nĩ ũkoraga kĩharo kĩhingũrirwo thaa 7 na mũbira nĩ wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Andũ maingĩra kahora, andũ makaingĩra na mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ, andũ magascreenwo wega, security ĩ sawa. No hĩndĩ ĩrĩa mũbira ũrĩkinya ndagĩka ya gĩbaũ, nĩ ũrĩigua purukucani na kũu nja. Andũ nĩ marũga ngiri, andũ nĩ mabunja, anga andũ nĩ maingatire thigari o iria maugaga nĩ njũru. Nĩ tũkoretwo hihi tũkiuga atĩ thigari hihi nĩ maraforce mũraiya gũkorwo agĩka maũndũ marĩa matabatiĩ. No ngĩciria na ndĩna ũma ũhoro ũyũ ngiuga atĩ mũraiya rita rĩrĩ nĩwe ũrabĩrire, nĩwe ũgwĩte kĩgeranio. Macambĩki ma mũbira nĩo marabĩrire. Ithuĩ endi a mũbira no akorwo ona ngĩangatia andũ endi wa mũbira biũ, tondũ niĩ na wendi wakwa wa mũbira he mũndũ wĩtagwo Dan Peter Cantona, mũrata wakwa mũno, anjĩraga hena nĩ harĩ ngũrani ya kwenda mũbira na ndiĩ ingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ gĩa gũkorwo atĩ nĩ ũkĩrũkĩtie ũgakorwo ndũraũtĩĩa, he kũwenda na kũũtĩĩa. Rĩu akorwo andũ macambĩki marĩa twĩnamo rita rĩrĩ matinakorwo makĩũtĩĩa, tondũ ingĩkorwo nĩ ndĩte timu ya Harambee Stars, ndirona ũrĩa ingĩthiĩ gũbunja kĩharo nĩgetha nyingĩre ngamerorere mũbira. Hĩndĩ ĩrĩa ndageririe kũgũra tigiti wa mũbira wa Morocco ndaremwo, no TV ndathire ngiuga haha nĩho ngerorera mũbira na ndĩwĩrore na ndĩmũcambĩki na thĩinĩ wa nenda ngorwo ngĩandĩka, ngorwo ngiuga ona tondũ nĩndendithirie timu itũ ĩkĩhotane. Hihi CHAN ĩno nĩyo kĩgeri kĩa kana nĩ tũkahota gũkorwo tũkĩhost kana tũkĩharĩria mbĩtĩka cia AFCON 2027. Na nĩguo nĩyo kĩgeri, nĩyo tondũ nĩ mũkoragwo mũgĩthimwo kana maũndũ marĩa mũratarĩrĩirio, mwatarĩrĩirio mĩtaratara ya kũharĩria maũndũ, gwĩkua macambĩki, ũrĩa mũgakorwo mũkĩhandwo athaki iharo cianyu. Korwo ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩharo gĩtarĩ kĩharĩrĩku wega gĩa Kasarani, tũngĩrĩ orova tũkĩruma thirikari, tũkiuga mbeca citũ no kungumio ciraungumio. Mũndũ ũgwĩtwo Gateri, milioni 10.5 nĩ thiu tayari nĩ ũndũ wa fines cia CAF kwĩ FKF, na no ũndũ wa mĩbehavior itũ ta macambĩki. Ũhoro ũcio naguo ũrawona atĩa? Mũgũre he kaũndũ ngwenda kũgweta. Coaches nĩ aria ũhoro wa ma, no mũhaka tũkorwo na discipline. No nĩ tũrauga mũndũ eka wega ageka akĩrwo nĩ eka wega. Hena kĩama, reke ndĩgĩte kĩama gĩtagwo LOC, Local Organizing Committee. Kamĩtĩ. Kĩama kĩu na njĩra ĩmwe gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Nicholas Musonye. Hatarĩ kwaria ũhoro wa maheni nĩ macene mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre na coaches rĩrĩa CHAN ciambĩrĩirie nĩ gwabatiĩ gũkorwo na campaign ya mwanya. Ona ũkiuma Nairobi kana handũ hothe ũkamenya CHAN nĩ gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ na tũbatiĩ gwĩka ũũ, maya nĩmo mawatho marĩa tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Ngwĩciria Mũgũre Gũkorwo ũgĩta pressa na andĩki a mohoro na gũkorwo ũgĩthondeka caravan nĩ hega, nĩ ũrageria kũgirĩrĩria ũndũ ũngĩ mũnenanene kumĩrĩra, no nĩ tũgwĩte kĩgeranio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Reke anyiti itemi arĩa mahetwo wĩra ũcio wa kũhũra kambĩini makorwo magĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩega. No ũndũ ũngĩ, ona mbere ya tugĩte kũigwo kĩgeri-inĩ ka kũhosti mbĩtĩka cia AFCON, ũmenye nĩ tũ ona CAF nĩ ĩratũiguĩrĩire tha, nĩ tũmũrĩkĩtwo nĩ ũgwati mũnene mũno wa gũthaka with an empty stadium, tondũ ndigũkũhenia, mbĩtĩka ĩngĩ ĩngĩũka kumĩre kĩũndũ kĩrĩa kĩrahanĩkire, no twĩkore haceke. Na ũndũ ũngĩ mũgũre ndĩreyũragia ta mũndũ rĩ, rĩngĩ no mathabu ndĩreka, reke twarie ma. Kasarani ĩngĩkorwo ĩ hau rĩ, ũkĩgeria gwĩciria maũndũ ma mũndũ ũgũrĩte tigiti rĩ, ndũngĩnjĩra na mũgũre kĩharo kĩ harĩa, nĩ ngũrĩte tigiti igĩrĩ ngĩragwo ti cia ma, njoke mũciĩ. Angĩkorwo andũ nĩ kũhingĩrĩrio rĩ, nĩ mahingĩrĩrio kuma Garden City, hatigakorwo mũndũ gũkuhĩrĩria kĩharo. Kama una ticket, unaenda nyumbani. Mũndũ ũcio nĩekuona gathabarĩ angĩkauma Garden City gũka Kasarani rĩ, nĩegũkorwo ahĩtanwo nake, no ti hau nja wa kĩharo atĩ inũka na kĩ hau ona hau tũrore. Ũraigua o haha ndagĩcoka, ndagĩcoka. Ndagĩcoka atĩa? Nĩ ũndũ wa mathaa, Ngai, niĩ ndakũraga nĩ ngũmwĩta haha weekend yũkĩte, tũthiĩ na mbere na kũrung'a ici cia CHAN. Makĩria rĩu tũkĩmenyaga rĩu nĩ twaingĩra quarters na twaingĩra twĩ either tũtongoretie thĩinĩ wa group A aka twaingĩra twĩ thĩinĩ wa group B. Fan zones iria FKF igĩte nĩ ũndũ wa kwa niaba ya msikilizaji na fans aitũ othe, hena harĩa Uhuru Park mwena wa CBD, gũkũ nĩ Kanairo thĩiniĩ, Lakisama harĩa Gomo area behind Kasarani Stadium, kwĩna ĩmwe Dandora Stadium, kwĩna Utalii Stima Club harĩa nĩ harĩa Thika Road, Jacaranda Grounds mwena ũrĩa wa mwena wa Jacaranda, na kwĩna Kibera DC Grounds. Nĩ cionero 1 2 3 4 5 6 ithathatũ. Angĩkorwo ndũrĩ na tigiti, kũu nĩkuo we ũbatiĩ kwĩyumĩria. Nĩ ngũcicokera rĩngĩ nĩgetha ũmenye nĩ rĩkũ ĩgũkuhĩrĩirie. Na rĩu nakwa hakuhĩ na ndagĩka itarĩ nyingĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaac mwena Gaturu, ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe ĩmwe mũndũ ageithanie tũkiugaga ũhoro na comment kana remark yaku ya mũthia. Nĩ ũndũ wa ndagĩka, rĩkabanga mũhĩnda rĩngĩ weekend ĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kurung'a cia CHAN. Thank you mũno. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ andũ aingĩ mũno. He mũndũ wĩtagwo Ben, akoragwo kũrĩa mwena wa Kimbo, nĩ kũnjĩrĩte ndoka ngũgeithie mũno. Nimesalimika sana. Na Domi Faith, my brother wĩtagwo Thomas Athiongo kũnjĩrĩte onake ndoka ngũgeithie mũno. He mwanake wĩtagwo Alex Gĩtonga, ũcio nĩ wa kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga, aranjĩra mahurũkĩte hau na mũthee no gũtũthikĩrĩria maratũthikĩrĩria. Asante Baba sana. witũ wĩtagwo Benson Gĩthuku wa Kĩmani. Gĩtheke mũno. Na andũ aingĩ mũno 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 mekũndũmĩte. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ, na andũ meyumĩrie kwĩrorera mũbira hĩndĩ ĩrĩa na magere njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ na twendithĩrie timu ya Kenya ũhotani. Nĩ ndĩrona mũno mũno angĩkorwo nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩmatha point icio ithatũ tũgĩthaka na bũrũri wa Zambia. Ũndũ ũrĩa nĩ mũhũthũ, nĩ tũgakorwo twĩna kanya ga gũkorwo twĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa ngurubu itũ, naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa Tanzania nĩ tũkorwo tũkĩthaka na timu either ya Mauritania kana ya Madagascar. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ kuonania angĩkorwo mũbira wa rũciũ nĩ tũkahotana tuoe point ithatũ, ũhotekeku mũnene nĩ atĩ chance cia gũkinya thĩinĩ wa semi-finals ciĩ igũrũ mũno na ngũkinyia hau. Asante sana, karibu tena na tena. Mũndũ Thank you ũgwĩtwo mũno. Gaturu. Niĩ na njĩra ya naihenya ngwenda gũkinyia ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Mũigai wa Gathũngũ, investor mwenyewe, nĩ ekũnjĩrĩte ngũgeithie. Investor, nimezipokea sana. E mĩtambo-inĩ. Yes. Ngeithi icio ingĩ nĩ cia mami e harĩa Gatanga, njĩtagwo Gaturu wa Njeri, ũcio nĩwe Njeri. Njeri, yes. Nĩ mageithĩke mũno. Niĩ nani ũrĩa ingĩenda kuga igũrũ rĩgiĩ mũbira wa rũciũ, mahĩtia marĩa manene Zambia ĩgeka no gũkinya kĩharo. That is my point. Mũndũ wĩrĩirwo mirioni igĩrĩ turuma ithano. Magakorwo makomitĩte suicide. Yes, we are Harambee Stars and football is our business. Na nĩ ũramenya atĩ ndĩmũmakie. Ici 2.5 rĩ, merĩirwo nĩ ũndũ wa game ya rũciũ, mwahotana rũciũ nĩ mirioni 2.5 o mũndũ. No ciĩranĩro, kĩĩranĩro kĩa mbere kĩa president kĩarĩ mwakinya quarter final, 60 million. Na nyũmba nĩ marongereirwo makinya quarter ona final. Harĩ ha house financing, he handũ mũndũ ũgwĩtwo Faruk Shikalo nĩ atũrĩte mũno acokereire president. Ũhoro wa nyũmba. Ũhoro wa nyũmba, na ngwĩciria rĩu nginya rĩu hau maingĩra quarters rũciũ mahũra Zambia, nginya kanyũmba magakorwo menako. Tiga nĩ mĩaka. Ai, ingĩarũka kĩharo rũciũ. Ithuĩ na tũrenda tũheo Portugal rĩu. Rĩu nginya kũndũ marauga nginya mũrenda Manchester Tũrenda United, ona Manchester United rĩu. mũtirĩ nginya. Andũ aya rĩu nĩ tũmahũrĩte. Ona tũgĩthakaga na iria ingĩ rĩ, ani Man U rĩ, aca. Aca, nĩ sawa, nĩ pole sana. Rigi nĩ yambĩrĩirie rĩu, andũ nĩ mathiĩ na mbere na gũcambĩkĩra irabu ciao. Na makĩrĩ etĩkĩria. Ndĩrona Thinacana nĩ ĩhandĩte, nake mũndũ gwĩtwo Jeff Mũgo wa Waithĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ atũharĩrĩirie mohoro ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngatho kũrĩ ageni aitũ nĩ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ma atĩ ingĩmeta mũthenya ũngĩ nĩ megũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrung'a ici cia mbĩtĩka cia CHAN, makĩria tũgĩtũgĩragia timu itũ ya Harambee Stars. Anake aitũ aya tũrona macangararire ũũ tũkarigwo nĩ nako. Angĩkorwo wĩna mwana waku we hau na ũiguaga o akĩrota na gabira na kĩ na kĩ, ndũkagerie kũmũgirigĩrĩria, nĩ amu no atuĩke mwĩhoko na kĩrorerwa gĩa bamĩrĩ yanyu na itũra rĩanyu, amũcenjerie mũtũrĩre kũhĩtũkĩra ũthaki wake wa gabira ka magũrũ. Nĩ Thinacara mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, tabarĩra nĩ kwandũka. Rĩu tũraingĩra ithaa rĩa gatatũ wona twacokereria. Good evening. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Akenya na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie ũhũthĩri wa tekinoronjĩ thirikari-inĩ cia matũũra harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Na ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria, aingĩ ao ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari cia kaunti igacĩrithie mbara ya kũhũrana na ũhũthĩri mũru hamwe na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ũhũthĩri wa tekinoronjĩ nĩ ũhĩmbĩirio nĩ imwe cia thirikari cia matũũra harĩ gũkinyanĩria motungata matiganĩte ta marĩhi ma thibitarĩ, marĩhi ma parking cia ngari na thĩinĩ wa ũheani wa irio kũrĩ ciana cia natharĩ. Aikari kaunti-inĩ ya Kiambu makĩgathĩrĩria ũhũthĩri ũyũ wa tekinoronjĩ harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Tekinoronjĩ nĩ yũkĩte kũnyihanyihia mawĩra maingĩ, okorwo nĩ ta kũndũ ta thibitarĩ tũrahũthĩra tekinoronjĩ, kũndũ ta kũrĩa ũraigua ciana irarĩa na thaa, atĩ ũrahutia thaa ũkamenya kana nĩ ũrĩhĩte kana ndũrĩhĩte, nĩ njega tekinoronjĩ. No tekinoronjĩ ĩno ĩrorwo mũno nĩgetha gũtigakorwo na ungumania. E-Citizen nĩ ndĩraiguire ĩgĩkorwo ĩna thĩna mũno atĩ nĩ ĩrateire mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ tũrona maũndũ maya ma tekinoronjĩ nĩ mahũthĩtie maũndũ na oho makanyihanyihia ungumania, tondũ rĩu kũrĩa mbeca cioragĩra kũndũ kũingĩ rĩ, nĩ mahingahingĩte marima macio, onakorwo matikĩhingĩte marima me mothe, na no ndĩkĩmorie mahĩmbĩrie tekinoronjĩ 100%. Maugĩte ũũ rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩ ihenya-inĩ rĩa gũtua Thika taũni mũciĩ wa kĩrĩu na iganda. Atongoria na aikari makiuga wona Thika yatuĩka mũciĩ wa kĩrĩu, wonjoria wa Kiambu nĩ ũkwarahũka na njĩra nene, kũrĩa tekinoronjĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩmbĩrio harĩ nginya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ gũgũkorwo kwĩna gĩkeno kĩnene kwĩ aikari a Thika na aikari a Kiambu, tondũ rĩu Thika nĩ yatuĩka city, na rĩu kĩrĩa twatigara no Senate nao matuĩke mekũhetũkia marore nĩguo president agatuĩka nĩ ekũheana charter ya Thika Smart City. Rĩu koguo nĩ ikinyũ kĩnene mũno rĩoneka thĩinĩ wa Kiambu na aikari a Kiambu, tondũ nĩ mekwanjia kuona ũtiganu na maũndũ maingĩ manene magĩtuĩka ma gũka thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Kiambu. Na andũ a Thika in the books of history nĩ tũramenya twĩna ũndũ twauga, na andũ aitũ ona city yoka andũ nĩ mahenetio maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ta rĩu ingĩũria andũ ona mũgate umaga ciringi 100 Nairobi na Thika umaga 100, koguo gũkorwo twĩ city ti atĩ nĩ indo irahaicaga, andũ nĩ mahenetio mũno na nĩ tũrarũmĩrĩire mũbango wothe. Twĩna mwaka mũgima tũthiaga public participation nĩ arĩa twaiguithanĩirie, na njokerie ciarĩndĩ wa Andok ngatho Honorable Kasanga, former senator, tondũ nĩ atongoria ũhoro ũcio wega, maũndũ mothe marathiĩ wega na marareka. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩngĩ. Gwatinda gĩkeno kĩnene kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro hĩndĩ igongona rĩa ũhiki wa andũ 42 arĩa mekũnyitithanagio, na nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ arĩa marĩ ihiko-inĩ mathiĩ na mbere na gũikarania na wendo na thayũ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu na atũharĩria riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Mary's taũni-inĩ ya Moro nĩkuo andũ 46 acio manyitithanĩirio. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana ma andũ nĩguo gwĩkĩra ũira wa endwa acio makĩnyitithanio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitithanagio kĩhiko na tũikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na tũgũthiĩ na mbere na gũikarania mĩaka mĩingĩ. Ngai atũrathime. Mũthenya ũyũ ndĩrakenera mũno, ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ndĩraweterera hinya mũno, ndĩroraga ndĩriragĩria no mũthenya Ngai nĩahota kũũkinyanĩria. Tũkĩharĩria. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya tũtarĩ twacemania naguo, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa gĩkeno kĩnene kuma rĩrĩa twahikanirie, tũtirĩ twakorwo na mũthenya ta ũyũ. Twakenera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũrawetereire mũno na twacokia ngatho. Kũringana na Father Evanson Njogu ũrĩa ũtongoretie igongona rĩrĩ, maratanjũkirie ikinya rĩa gũtabania igongona rĩrĩ rĩa hamwe nĩguo kũhe mweke etĩkia kũgĩa na kĩhiko gĩtheru. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũharĩrie ũhiki ũyũ wa Jubilee nĩ tondũ tũrakũngũĩra mwaka wa Jubilee, Jubilee ya mwĩhoko, na nĩkĩo tũrathondekire ta parish nĩgetha andũ aya mwaka wa Jubilee mahote gũka thĩinĩ wa sakramenti ya Ekaristia. Nĩ kũcokeria Father mũno ngatho na kũ congratulate viharusi acio na tũramendithĩria kĩhiko kĩega kĩna umithio na mathereme. Father Njogu augĩte ũhiki wa andũ kĩmumu nĩ mwega kuona nĩ ũnyihagia mahũthĩro maingĩ, ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte andũ aingĩ kũiyũkia ũhiki ta ũyũ. Tũrametirio kĩndũ kĩnini tu, mbeca tu cia registrar, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ 1400 ma registrar. Kwoguo arĩa meka ũhiki ũmũthĩ maruta 1400. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũitherana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwanduka na mũgũre wa Karũirũ. Nditimũrano cia mũbira wa magũrũ cia CHAN 2024 no irathiĩ na mbere, no timu igĩrĩ tu harĩ gĩkundi ikwĩgatĩra tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ĩ hihi aharĩria mbĩtĩka ici Kenya, Uganda na Tanzania nĩ mekũhota gwĩtiria marũrũ ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika na kũingĩra knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kũmenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya Kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar, wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie, ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011 633 5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Huase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season hey, itakuwa fire. From new signings, formations noma noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Reke ngogoyo ĩtuoe ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. Ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa kiumia thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kũhĩtũkĩra Inoro FM. Ĩratatataũkĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini. Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kĩreru tauti ya njohero wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era ngarĩo nĩwe ndota njohi ndakũimajini. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era ngarĩo nĩwe ndota njohi ndakũimajini. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kĩreru tauti ya njohero we wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. We nĩwe ũtũmaga njĩjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndari. We nĩwe ũtũmaga njĩjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe ndari. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kĩreru tauti ya njohero we wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. We kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũimajini no agĩe na ũngĩ. We kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ndingĩenda kũimajini no agĩe na ũngĩ. Nyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kĩreru tauti ya njohero we wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũka ũhĩmbĩrie, ũhũre kici, ũka ngũhe wendo wakwa wone we nĩwe mũico. Ũka ũhĩmbĩrie, ũhũre kici, ũka ngũhe wendo wakwa wone we nĩwe mũico. Tauti ya Kireru, tauti ya Njoero, wahutia njegeke mũnyendi nĩũkũimajini atĩ nyau ĩrĩaga mbĩa kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Oh yes. Isaac aranjĩra tu nĩnyendete nyĩmbo cia wendo. Na kwani wendo ni mbaya? Yes, etagwo Mũrĩithi John Walker, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Nyau ĩrĩaga mbĩa. Ni katika hali ya ni mustakabali wa mapenzi. Arĩ thinacara na ndagĩka 16 mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Nayo tabarĩra nĩ kwandũka tũrandũka rĩu nĩ thaa rĩa gatatũ. By the way, asante sana, nĩ ndĩramuona mũnyandĩkĩire na njĩra ya magegania. By the way, rĩu marĩ na no nginya rĩu ndĩkĩmũnengere haki yenu nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩkinyĩtie thĩinĩ wa mĩtambo. Rwĩmbo rwĩtagwo Nyau ĩrĩaga mbĩa. Yes, Ũingĩraga ngoro taiguai mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini wendo nĩ ũrugarĩ aya ũingĩraga ngoro mũndũ akayũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini nyau ĩrĩaga mbĩa Mwatha Bob Kanda ya Makomboki, how are you? nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Jogoo kuma Tetũ Nyĩrĩ, nĩ ndĩrakuona mũno. How are you doing? Njeri Beba, onawe nĩ ndĩragĩkuona mũno. Ũranjĩra wewe ni kijana wa Manchester City. He, ni vizuri sana uzidi. Ehe, tuone nũ ũngĩ wĩkinyĩtie gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Mayũyũ PR Gathanga akana ngwatanĩro mwisho wa lami. Asante sana. Karibuni sana mwalimu Kimeti, nĩ ndĩrakuona kuma mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya, twĩ hamwe sana. We nĩwe nyonaga. Kamau ndagĩtarĩ wa kũrĩa mwena wa Lanet, Kenya direct to quarter final even without facing Zambia. Si nimejua We nĩwe nyonaga na si umepata right. Ngateng'era Aya, ngarĩo nĩwe ndota njohi ndakũimajini nyau ĩrĩaga Mũndũ ũgwĩtwo Mũkristi original wa Subukia tuned in kuma mwena waku. Aha, ngwĩciria wĩ mwena wa Nyĩrĩ. Rũrũ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩbũi by mũrĩmi wa Kahabu. Tuona mathaa nĩ tũkũrũthaka bila shaka. tia njohero Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, onawe nĩ ndĩrakuona wĩ mũtambo-inĩ. Panuel wa Karatina University, asante sana. Manyaga wa Tagi tano nĩ ũndũmĩire mbĩtĩka cia kũrĩa mwena wa Nakuru City League Pool D, ũkĩmenyithagia ciĩgiĩ mathiko ma athaki arĩa a GFC Rovers arĩa ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa Tuesday ũkĩte 19th, mwena wa kaunti ya Gĩthii City, kũrĩa mwena wa Kisii. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mbĩtĩka icio cia Pool D Nakuru City League. Njĩjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe na Aha, na kwĩna mbĩtĩka cia ndati ndĩramenyithio irathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa interchange, Ndenderũ kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. He arĩa maragĩthaka ngucanio ndĩna mũndũ gwĩtwo my friend Peter Waciũri mwenyewe kuma mwena wa Rumathi, kaunti ya Nyandarua, ward ya Kaimbaga, ako ndani yake. Aya, Captain Matumbo Darts Club nĩ ũramenyithia mwena mbĩtĩka icio mwena wa interchange harĩa Ndenderũ, mukijibambe nigetha mukione wega mugithaka ngucanio icio cia ndati hwainĩ wa ũmũthĩ. Izidi sana. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Gacuhĩ. Gacuhĩ nĩ wa gũkũ gwitũ, security aranjĩra mami wao mam Rachel Jerry kĩrwara Samrak ageithĩke sana, nĩ ageithĩke mũno sana. Valencia kuma Kagumoini FC, tuko ndani ya mtambo, ageithania mũno Kagumoini, Mathioya yothe harĩa ya Kĩrũma. Hagafuthia kuma mwena wa Nyakio wodi kuria Kinangofu. Tumeenda vizuri sana final cia Zakari kwenye last weekend. Urajira Haraka Sportive. Aha. Mainukire na ciringi 35,000 Kakaraga thaa makiria ciao 25. Bongo FC makiria 20,000 na Ragia makiinukia ciringi 15,000. Asante sana kwa kushughulikia majamaa. Mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori ndirakuona we thiini sana. Mwarimu Jago ni wakagira ha. My friend umuthi by the way nguguthakira rwimbo rwa Maitũ Maria ira turakũngũagĩra kana tũracerekeraga ũhoro wa gũkorwo Thingi Maria akiamũkĩrwo kana agĩtuĩka akĩambatio matu-inĩ. Assumption andiũ tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ kĩega, no nĩ gũkĩiyũkio nĩ araika tondũ gwĩtuĩkaga Mother Mary we athikwo nacokire agĩtuĩka ndarakĩoneka, no maũndũ marĩa macokete makeyumĩria thutha ũyũ nĩ kuonania mũndũ gwĩtwo Mary the mother of Jesus nĩ gũkorwo akorirwo akĩiyũkio nĩ araika na akĩambatio matu-inĩ, tũgĩkũngũĩra the Assumption Day mũthenya wa ira. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo John Waka Headman ndani sana, asante. Ndĩrarora raita gũkoretwo ndathoma ciao man Arsenal. Mutua Nzule Mutua nĩ ndĩrakuona sana. Elijah Kimani wa Kandara present from Kandara Murang'a, nĩ ngatho cia mwanya. Wangari wa Macharia hapo ni hapo. Snapdragon ni Manchester Divas tuko ndani. Shine Pato hamwe Ogataru Guy Banana Store. Harambee Stars inaendelea vizuri sana by the way. Agikorwo nduramenya Harambee Stars tuthiete guthie, ndirona andu makiuga rucio Arsenal ni kahura Manchester, riu ndiũĩ tũgũtwarana atia na inyuĩ, no kaĩ nĩ pole sana. Aha, Mwaura wa Moro getting you loud and clear from Kino 87, asante. Pipeline Nakuru City ndirona Jose wa keyboard, nĩ ngatho cia mwanya mũno sana. Philip Kamazi ma Amugoshi ndageithĩka mũno sana. O haha Zimmerman one can stage ya nduthi. Geithia mashabiki maitũ kanda cia nduthi ciothe mwena wa Zimmerman, tunawapenda sana. Kevo Mbosh uragwa Githurai 45 Enterprises Limited pamoja sana. Ha, hapo ni bila shaka Jega wafu na nigukuonete. De Brown Newton kahawa sukari pia wewe nimekuona, nĩ ngatho. Na by the way rigi ya Ngeretha nĩ ĩrathiĩ na mbere, ndiũĩ timu yaku ĩra perform atia so far. Ama ni nyinyi wale mshatandikwa kana beti ni kana beti no irahea agikorwo beti no irahea menyithia nigetha tumenye ni nako tugerie guteithania tokorwo atheki aria kirabu gĩaku kĩragũrire matiramũteithia then we see how we can help each other. Akim Wada wa kuma mwena wa Marigiti, nĩ ndĩrakuona sana. Geithania muno mwena wa Mwiki, na maundu makorwo makiagirira nigetha tukorwo tugithie wega hatari gubacia. Turore riu maundu uria maikarite thiini wa iharo citu tondu riri thinacara riu ikire na ndagika 24 ina ndagika 24 ri ngumenya ithie ici cia kwĩgĩra kanyamũ mũhuko akuria kware mbeca maisha nigetha ndũgagĩikare oro hau ningĩ ũtukanĩrwo na ũgĩe na maũndũ ma hina hina ndũrĩ na ũrĩa ũkwĩteithia, no kũrĩa kware mbeca wĩna kanya gaku ga gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani. Star 2721 star 1 hash star 272 star 1 hash ũraingĩra mwago-inĩ wa mbeca maisha no ũhotane ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300 na kĩmanjĩka kĩnene mũno gĩa ciringi 1,500, 1,500,000 ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũcwe kana mwarimũ Mũcwe akorirwo akĩneana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Guthũka kuo na nĩ njĩra hũthũ na ya naihenya star 272 star 1 hash maũndũ maku makorwo magĩkĩagĩrĩra sana sana. Reke rĩu ngorwo ngĩhũndũka haha hena he mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ Manyanga wa Tangitano nĩ ũndũ wa ngucanio ici ciake anjĩra cia kũrĩa Pool Day akaunti ya Naikuru. Mũnanda magathaka na Vita Plant kĩaro-inĩ kĩa Mũnanda Primary. Rift Valley nao mathake na Roses magĩthaka Rift Valley Roses mathake na Bila Shaka kĩaro-inĩ kĩa Nyonjoro Secondary School. Maĩ Mahiũ nao magakorwo makĩonana na nyanake cia NYS Maĩ Mahiũ Grounds. Dumen nao mathake na andũ megwĩtwo Serenity Dumen Grounds. Na mũthaki ũrĩa wakĩhurũkire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mũrindati wa GFC Rovers agakorwo akĩhurũkio Tuesday ya tarĩki 19 mweri ũyũ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Tũgakiuga Ngai amũhurũkie na he bamĩrĩ yake ũhoro wa kũiganĩra. Nake mũranjĩra ngeithie na nĩ ngeithie nĩ wageithio nĩ mama Kariuki ndere wa taxi KCY 698C. Asante sana mama Kariuki, nĩ ndageithĩka sana hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria tabarĩra ya Kwanduka. Ndĩrenda kuona ũrĩa ngucanio cirathiĩ na mbere kũrĩa Ngeretha. Yes, irambĩrĩirie mũthenya wa ira Liverpool makĩambĩrĩria makĩhingũra iharo cia ligi nene ya Ngeretha, magĩthaka na andũ magĩtwo Bournemouth, marakĩmagũtha na bao 4-2. Na kwĩ handũ mũndũ ũgwĩtwo Ancelotti arakinyĩte akona akahana ta ekũririkana na akamisi na njĩra nene mũthaki ũgwĩtwo Diogo Jota ũrĩa wahurũkire mũtino-inĩ wa barabara ligi cia gĩtirihwo oro ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Diogo Jota. Na thĩinĩ wa ngucanio oro ĩno tũrakorirwo tũkĩona ĩkĩrũgamio ndagĩka cigana ũna nĩ referee kumana na mĩhuhu ya mũthaki ũgwĩtwo Antoine Semenyo gũkorwo akĩerekerwo na njĩra ya kũmenererio nĩ ũndũ wa rũkonde rwake gũkorwo akĩrĩ mũndũ mũirũ, ĩrĩa twĩtaga racism abuse. Na ngucanio ĩrathiĩ na mbere na ĩrakĩrũgamio kwa ndagĩka cigana ũna. Rĩu tũkĩona investigation kana ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩgetha gũtigĩrĩra mũthaki ũyũ nĩona kĩhoto gĩake, tondũ gũtirĩ mũthaki matukũ-inĩ maya twagĩkinya ũtuĩke atĩ ndũngĩhota gũthaka kana macambĩki nĩ marakũingĩrĩra na njĩra ya gũkũrũmithania kana gũkurumithania na rũkonde rwaku rwa rũrĩa ũkĩrĩ naruo wĩ ta mũndũ mũirũ, to be specific. Ngucanio ya Aston Villa nao maumire gĩbũgũ na Newcastle, na ndamenya mbeca cia andũ nĩ ciheire hau sana, poleni sana. Ngucanio yathiĩ na mbere inde nĩ Brighton magĩthaka na Fulham. Brighton makĩrĩ mbere bao 1-0. Sunderland newcomers kana andũ macokete thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha marathaka na kĩrabu kĩa West Ham, makĩrĩ mũciĩ na me mbere bao 1 ndagĩka ya 70. Tottenham Hotspur nao makĩrĩ magĩthaka na andũ megwĩtwo Burnley, mamagũthĩte already na bao 3-0. Mwathani wa Israeli aya nĩ mekuona maũndũ maritũ. Na kwĩna ngucanio nditũ ya thaa 1:30, Wolves magĩtũngana na andũ megwĩtwo Manchester City thaa 1 harĩa ũguo ĩgĩkinya thaa 1:30 megũkorwo magĩthaka andũ megwĩtwo Wolves na kĩrabu kĩa Manchester City nĩo mara aigĩrĩrithia nĩ muonire thĩna. Newcastle ilichoma bet kitambo. Mũtikamake nĩguo gũthiaga no nĩ gũgĩcoka gũkĩagĩrĩre. Igĩrĩrai na ũgĩ. Yes. Stanley wa Ng'ombe wish me happy birthday to you. Ũrauga wĩ mwena wa Ruiru. Happy birthday to you. Na arĩa angĩ othe marakũngũĩra birthday mũthenya wa ũmũthĩ, happy birthday to you inyuothe. Mũndũ wa Kayore ũranjĩra atĩ ona West Ham nao makirie gũcina beti. Rĩu niĩ ndiũĩ ngũmũteithia atĩa, nĩ kũigĩrĩra mũrĩigagĩrĩra na ũigĩrĩrĩki mũnene nĩgetha mũtige gũte mbeca. Aya, nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra sana. Mwarimu Jagon kuma Kagira, wetereire mũno rwĩmbo rwa Mama Maria nĩ rũgũka oro rĩu. Na ũranjĩra mũthenya wa ira ũrarĩ na Thanksgiving Mass gwaku mũciĩ. Yes, tũgĩkũngũĩra the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Yes, nĩ thengio. Ũranjĩra nĩ ũrarĩ na mbithe ya gũcokia ngatho mũthenya wa ira. Tunashukuru sana. Rwa maitũ Maria nĩ rũgũkorwo rũgĩũka ndagĩka itarĩ kũraihu, namo maũndũ mothe makorwo magĩũka maikarĩte wega. Wega sana, wega sana. Steve Tachi ũrĩire kũ? Na ndĩra expect gũkuona rũciũ by the way Kasarani. Tupatane na wewe Kasarani. Na mashabiki arĩa othe marehotanire tigiti ciao mũthenya wa ira, matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kevin Kamau, Peter Kihio, Brian Wangari, George Maina, Jasmero Ndung'u, Willy Ngunga, Yes, aya othe tigiti ciao menacio, menacio mondo mĩrimaina. Tũtũngane kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, at least mwogĩe kanya ga kũingĩra stadium na inyuĩ mũigue ũrĩa tũraigua twaingĩra stadium ũkĩona athaki a Harambee Stars magĩthaka hapa kwa hapa. Ngeithĩria MCA wa Ruchu Ward nĩ Steve Touch, Honorable Naomi Maina, ũranjĩra ndaumaga tabarĩra-inĩ yakwa nduka. Asante sana Muhesh na hesh yothe ya kaunti ya Murang'a. By the way, wodi-inĩ itiganĩte nĩ mbĩtĩka cia Gen Z tournament nĩ iteithĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩgwete na magakenio mũno nĩ ũhoro ũcio, koguo muendelee hapo hapo. Ona MCA kũrĩa gwitũ Nyandarua, tafadhalini, geriai gũkobia maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa kwa Irũngũ Kang'ata, honorable, nĩgetha ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ itũ ĩkorwo ĩgĩkĩandandũka, na ĩkĩigua wega, na makĩrĩrwo nao ona onao nĩ mahinda arĩa matarĩ mĩbira akina Franco wa Kadutura, ma MCA maitũ onamo makĩũkĩre nĩgetha masupport mbeũ njĩthĩ mĩthako-inĩ ĩtiganĩte kũrĩa irathiĩ na mbere ta kũrĩa kwa MCA Zachary wodi-inĩ ya Nyakĩo, na kũrĩa ikoretwo cirĩkĩrĩire. It's a job well done, na arĩa maragĩka ũguo tũkamacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtigĩrĩra igĩna cia mbeũ njĩthĩ na cia gũkũria taranda nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. So tũkobie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ marĩa tũrona nĩ mega mangĩkobeka, nĩgetha kwagĩrithia rũciũ rwa athaki aitũ, na kũmethera onao gũkorwo maũndũ magĩũka wega sana. Rĩu ndona nĩ thaa nĩ thinacara ĩhandĩte ũguo wega na ndagĩka 10, ndagĩka 31. Tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini nĩgetha rĩrĩ, tũkorwo tũgĩcũthia mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ kamũira tũrorete mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũngani marĩkũ aratũhoreria ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩ, twambe tũkorwo tũgĩkĩikĩria oro hanini mdogo mdogo nĩgetha tũgĩcokereria, tũkorwo tũgĩtwarana vizuri sana. Ũnjĩre by the way harĩa 22989 ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku nayo ngorwo ngĩkĩmĩthoma na tũkorwo tũgĩtwarana vizuri vizuri vizuri, vizuri sana kũringana na mĩtaratara. Ceceni hakuhĩ nawe. It's the kids, baby. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, therufi zira nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pa kukuibia dia. Pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa, pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa, pawa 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 naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa, pawa pawa naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito naishi wa pawa. Kwanduka nĩ kwanduka tũranduka. Nilifeli sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, oh, nikupambe kwa matari mwilini wenguo, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi Power, naishiwa power. Penzi lako mizani mizito, naishiwa power. Power, power, naishiwa power. Penzi lako mizani mizito, naishiwa power. Power, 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 naishiwa power. Penzi lako mizani mizito, naishiwa power. Power, power, naishiwa power. Penzi lako mizani mizito, naishiwa power. Yes, ũyũ etagwo Mbosso, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Power. Rũgĩtũkinyĩria wega nĩ thinacara na ndagĩka 35, nĩ kuga ciatigia ndagĩka 25 thaa 1 ĩkorwo ĩkĩhanda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kũrĩ na maũndũ mega tũrakĩona kuma na mbĩtĩka kana mahenya ma Diamond League megũgĩthiaga na mbere kũrĩa Silesia Diamond League kũrĩa nĩ bũrũri-inĩ wa Poland. Na hena mũhiki wĩ haha ũgwĩtwo Faith Kipyegon. Faith Kipyegon nĩ ũmwe wateng'erire tugaga mũndũ atoĩ kũhotwo nĩ takĩ, na mũndũ ũbatiĩ na mũndũ wĩĩkĩrĩire nginya kũgeria maũndũ merũ. Rĩu ndakwĩra mũteng'eri ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon, nyarari itũ ya bũrũri, salute. Ũmũthĩ akĩenyũka ihenya rĩa mita 3,000. Nĩ ngwenda wone mita 3,000, hena mita 3,000 na hena mita 3,000 kũrũga mĩgĩko na maĩ. Ĩno rĩu ti ĩrĩa ĩkoragwo na kũrũga tũmĩgĩko na tũmaĩ twĩho, ĩrĩa ya mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Chebet. Ĩno yake nĩ flat 3000 meters agĩteng'era Silesia Diamond League, na gũkĩhotana na ndagĩka 8 sekondi 7 turuma 0.4. Mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon. Mahenya maya marathiĩ na mbere kũrĩa Poland. Tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa tũkorwo tũkĩmũrĩka na tũgĩcenia ũrĩa ateng'eri angĩ a bũrũri megũkorwo magĩka thĩinĩ wa mahenya macio ma kũrĩa Diamond League. Na rĩu haha rĩu, by the way, rĩrĩ rigi cia bũrũri nĩ irambĩrĩria mweri ũkĩte. Aha, mweri ũkĩte rigi nene ya Kenya Premier League, rigi ya National Super League. Na nĩ ũramenya wega nĩ ũĩ Kabati, timu itũ twendete mũno ya Kabati Youth metaga The Bees, mena ngucanio yao ya mbere kũringana na mũtaratara wa FKF tarĩki 14 September kũrĩa Thika Stadium makĩnyita ũgeni andũ megwĩtwo Vihiga United. Thika Stadium ngucanio yao ya mbere kũrugũria ngucanio cia National Super League. Na rĩu ndĩrakwĩra gĩkĩ nĩ kĩmera gĩgũkorwo kĩ very interesting na very sweet, nĩ gũkorwo twĩna derby cia mũrima itiganĩte. 3K magĩtũngana na andũ magĩtwo Fortune Sacco FC, magĩtũngana na Kabati, iria ikoragwo irĩ milima derby. Nĩ kũmenya rĩu na gweterera na gũtanya maũndũ megũkorwo me mega mũno kĩmera gĩkĩ. Timu citũ cia 3K FC kuma kaunti-inĩ ya Embu, andũ megwĩtwo Fosa Fortune Sacco FC kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ megwĩtwo Kabati Youth kuma mwena wa Mũkerenjũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na thĩinĩ wa rigi nene tũgũkorwo na andũ megwĩtwo Murang'a Seal kũrĩa magĩ present mũrima thĩinĩ wa rigi nene ya bũrũri ya Kenya Premier League, kĩmera kĩrĩa kĩngĩ tũrakĩingĩra, kĩrĩa gĩkwambĩrĩria thutha wa kũrĩkĩrĩria mbĩtĩka cia CHAN. Ngũcokerere ciĩgiĩ ha kũrĩa macambĩki magakorwo makĩyumĩria mũthenya wa rũciũ kwĩyorera ngucanio ya Zambia na Kenya, angĩkorwo ndũrĩ na tigiti waku wa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩnene kĩa Moi International Kasarani. Uhuru Park, ndigwĩciria he mũndũ ũtoĩ Uhuru Park. Uhuru Park ĩ gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kwĩna screen igakorwo mwena wa Lucky Sama, kũrĩa nĩ harĩa Baba Dogo, kwambatĩra ũguo andũ arĩa me Lucky Sama, Baba Dogo ũguo magakorwo makĩyumĩria harĩa Ngomongo area behind Kasarani Stadium. Hau nĩ hagakorwo hagathĩkĩtwo screen kana handũ ha kwĩyonera ngucanio ũrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kĩharo nĩ kĩa Dandora Stadium, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, bado kwĩna screen ĩgakorwo mwena wa kĩharo kĩa Dandora Stadium. Kũrĩa Utalii Stima Club, haha nĩ harĩa Thika Road, harĩa tũtaga KCA hau ũguo, nĩ ũgakorwo na television ĩngĩ hau kana screen ĩkĩigĩirwo macambĩki Angĩkorwo ndũrĩ na tigiti wa ngucanio ya Zambia na Kenya mũthenya wa rũciũ. Jacaranda Grounds onakuo nĩ gũgakorwo na screen ĩngĩ, na Kibera DC Grounds onakuo kũrĩ na kũrĩ na screen ĩngĩ ĩigĩtwo nigetha macambĩki tũtikanathiĩ gũtitimuranĩra kana kwĩhatĩrĩria na kũgiana na stewards kana security ĩrĩa ĩigĩtwo thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani na Nyayo angĩkorwo ndũgũrĩte tigiti cia ngucanio iria igakorwo igĩthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. So tafadhali mũrahoywo nĩ kĩama kĩa FKF oro ũndũ ũmwe na ministry ya mathako nigetha gũtigĩrĩra ngucanio ici tũtinatunyũkithio kanya gaka gũkorwo tũkĩharĩrĩria final. Ririkana final nĩ ithuĩ twĩnayo gũkũ 30th tarĩki 30 gũtiriha mbĩtĩka cia CHAN. No menye twĩndĩraingĩra ikereka rĩa quarters, tũngĩimwo kanya ga kũingĩra stadium no tũigue ũru mũno na nĩguo tũcicambĩkĩire nĩ tũgacinda na njĩra nene. Koguo reke twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mĩtaratara na tũingĩre kũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩonera mĩbira. Akorwo nĩ televisheni-inĩ yaku nyũmba, we ĩkĩra kuo wĩkĩre ceceni iria cironania mũbira na maũndũ makorwo makĩagĩrĩra vizuri sana. Hatarĩ kũndũ tũgũtera Kenya ta bũrũri mweke wa gũthondeka ũgendi na biacara kũhĩtũkĩra mathako maya. Twĩna AFCON ĩroka 2027, twa behave ũru na twage gũtũrũmĩrĩra mĩtaratara wega, ta imagine tũgatunyũkithio mweke wa kũharĩrĩria AFCON o ũrĩa tũhũthĩrĩte mabirioni ma mbeca kũharĩrĩria iharo icio cia Kasarani na Nyayo iria irĩkĩte kũhetũkio by the way nĩ FIFA nĩ ũndũ wa ngucanio cia AFCON 2027. Twĩna Talanta Sports Center ĩroka wega mũno mwena wa kũrĩa mwena wa Lang'ata na nĩ ĩroka wega mũno, koguo tũtingĩterera tũikare hau tũthũkĩrie bũrũri na ministry ya mathako na FKF harĩ kũharĩrĩria mbĩtĩka cia CHAN cia AFCON mwaka wa 2027 na mbĩtĩka ingĩ na macindano mangĩ maingĩ marĩa bũrũri tũngĩtanya kũharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũhũthĩra iharo icio wega, tũthondeke mĩeke mũno ya mawĩra, tũthondeke mbeca, tũthondeke ũgendi witũ na maũndũ makorwo makĩrĩ mega sana. Koguo tũrũmĩrĩre mĩtaratara na maũndũ makorwo makĩagĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Karanja mwena wa Kanope harĩa Zimmerman jeshi ya bodaboda ũranjĩra ngũgĩthĩria mũndũ ũgwĩtwo Mbugua Karis Karanja Fundi Mugo Karis Mahĩndĩ na Gĩtoero othe mageithĩke sana nĩ gũkorwo marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra tabarĩra yes tabarĩra ĩno ya ũndũ tũkiugaga ũhoro wa gũkĩandũka ithaa rĩrĩ rĩa thaa cigana rĩa thaa 1 rĩu ĩgĩtiga ndagĩka 18 gũkũ mũciĩ-inĩ wa Ũtugino Tana. Rĩtwa rĩakwa rĩgĩtagwo Mũgũra wa Karirũ the Super Lady. Ngũmenyithie ũrĩa ũbatiĩ gwĩbanga weekend ĩno. Angĩgĩkorwo by the way nĩ ũreka shopping yaku online rĩ, ithe ndũkĩrĩ mũhũthĩrie maũndũ, ndĩrakũmenyithia cia kũndũ gũgwĩtwo Citizen Duka. Rĩu ũkorwo ũkĩeherera mĩnoga ya gũkorwo ũtitikĩte mĩrigo taũni, ũgũthanage na andũ ciande gwa ciande, ĩĩ anga nĩ ũtarũrĩirwo mbagi tondũ gũkuĩte ngũnia mũgongo nyina acirũ. Hapana, reke andũ megwĩtwo Citizen Duka makũhũthĩrie mĩkuĩre ya indo ciaku wagũra thĩinĩ wa matuka marĩa ũgũkorwo ũkĩgũra. Rĩu we wĩna kanya ga kuoya ũgũre kĩndũ gĩothe ũgũcopu kũgerera citizenduka.com kana no download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre. Nao andũ megwĩtwo Citizen Duka makurehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma gũkũ kaunti ya Nairobi. Gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua, ndakwĩra nĩ narua narua mũno nginya na mĩtũkĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũrĩra, ciothe nĩ ũgũkinyĩrio wega o ũrĩa ũgũrire kũhĩtũkĩra mũtaratara wa citizenduka.com. Athiĩ kuo nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Na ningĩ rĩ, angĩkorwo ndũrĩ rĩu ningĩ na mbeca cia gũkorwo ũgĩka shopping ĩyo rĩ, ndũe thimũ yaku ũhinye harĩa ha *272 *1 hash. Gũkũ nĩ kwa Rembesha Maisha, wĩna ũhoro waku kana kanya ga gũthondeka mbeca kuma ciringi 10,000, 50,000, 20,000, 300,000 na kĩmanjĩka kĩnene mũno gĩa ciringi 1.5 million. Rembesha nĩ tabarĩre nĩ BCLB license number ya 199 na mũthako ũyũ ndũthakagwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, koguo tondũ no ĩgũkuĩre meciria. Ũthake na mũtaratara na ũigĩrĩrĩki *272 hash *1 hash nigetha maũndũ maku makorwo magĩũka wega, makorwo magĩũka makorwo magĩũka na makĩingĩrana wega sana hwainĩ wa ũmũthĩ. Reto Njenga nĩ ndakuona, ninakuona sana, ũranjĩra ngũgeithie mũno wĩ kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad. Nimeshukuru sana ninakuona na ndacokia ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo wa Steve Ngahĩha, geithania mũno kũrĩa Casino FC, ũgeithĩrie Ngomi Kariũki othe wakĩmona. Anko bamĩrĩ ya Wabethi mũsalimike sana. Na Franco rũciũ ũkamenyithio ũrĩa maumĩrĩra megũikara thutha ũyũ mbĩtĩka icio cia kũrĩa mwena wa Kandutura na kũrĩa wadi-inĩ ya Kaimbaga. Utaniambia vile maneno itakuwa nĩgetha tũgĩbange tuone nĩ atĩa, tuone nĩ atĩa gũgũikara namo maũndũ makorwo magĩũka magĩikaraga wega. Wega sana, wega sana, wega sana. Reke tũrore kana mbĩtĩka he ciarĩkĩrĩra kũrĩa rigi-inĩ ya Ngeretha bado no irathiĩ na mbere. Brighton makĩrĩ o mbere 1-0 na Fulham. Sunderland nĩ makongerera bao ya kerĩ magĩthaka na West Ham 2-0. Tottenham nao marũgamĩirio na bao 3 magĩthaka na andũ megũtwo Burnley bao 3-0. Ndagĩka ngucanio ĩkirie kũrĩkĩrĩra ndagĩka ya 87 nĩho ngucanio yakinyĩrĩra gũkinyĩria rĩu. Koguo reke tuone ĩgũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra atĩa. Timu nĩ igũrĩte kũgũra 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 kũgũra, igũrĩte mũno athaki erũ othe magĩtanya magĩtanya gũkorwo magĩka wega thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ. Na noguo tũgũkĩmendithĩria, tũgũkĩmendithĩria wega na gũtirĩ gwĩkĩra stress thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũikare ũguo twĩiguĩte mũndũ na timu yake na gũtirĩ gũthama kĩrabu by the way. Tondũ Cohi nĩ aikaraga ũguo agĩthamathamaga kĩrabu, aikara ũguo agĩthamathamaga kĩrabu rĩrĩa kĩahotwo rĩu nĩo clubs nĩo nĩo ahotani nĩo kĩrabu kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa thĩ mĩaka ĩna yũkĩte. Reke tũkĩone ũrĩa megũkorwo magĩĩte veva thĩinĩ wa rigi nene ya Ngeretha tondũ matirahutĩka marakiuma mũciĩ mwaki wa mburu. Mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi rũrũ rũrakinyĩra mbarĩ yothe ya Maria handũ yarũma. Ũmũthĩ nĩ tene nĩ tene. Mapema ndio best. Kungunga Kumye Maria mutothaithanĩrĩri Maitũ Maria nyina wa Mũhonokia Tũthaithanĩre kwĩ mwana waku Yesu Kĩrĩndĩ kumya irĩtwa rĩa Maria ta mũgĩre ngemi Kĩrĩndĩ kumya irĩtwa rĩa Maria ta mũgĩre ngemi Tukumye Maria na mugambo munene ma Iye ae oya maito motana nyina igoro nathi Nyakianĩrĩrwo na guothe Wĩmuoyo wa Maria na wĩkate Mũirĩtu wa Nĩguo ndaigua tũkiuga Aciare mũhonokia wa irĩndĩ ciothe Maria nĩũrokumio nĩ thĩ yothe Ngawĩkĩra gĩcicio ndĩwonage Ndikanariganĩrwo nĩ ũrekire ndũrage wothe mũririkanaga Ndũrage ndĩmũcũngaga mũhera Wĩmũkumie kũrĩa atumia othe Na Yesu wĩmũciari wa nda yaku Nake arokumio gũkũ thĩ no na igũrũ Tondũ nĩwe wagĩtũhonokirie Ũrwendekana ũrotĩagwo ũromenyagwo nĩ tondũ nĩ waciciarĩire mũkũri Ai, mũkũri we nĩokire agĩtũkũra mehia-inĩ tũ Oh yes, wega ũyũ wa Maria ngawĩka atĩa rũgĩtũkinyĩria wega rĩu arĩ kuga nĩ thaa ĩmwe yatiga ndagĩka 8 nake mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũga wa Waithĩra nĩ aroka haha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikĩhanda thaa ĩmwe yatiga ndagĩka 9 rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũga nĩ egũkũmenyithia atĩ thirikari kũũrio ĩgacĩrithie ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino ĩrĩa yongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngwatanĩro ya marigitari kũũria rũhonge rwa SHA rũrĩhe mathirĩ ma rũhonge rũrĩa rwateanĩirio rwa NHIF. Na President Ruto kuga thirikari nĩ ĩheanĩte kũrũgamĩrĩra kĩmbeca gĩthomo gĩa CBC. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Mũga wa Waithĩra ikinya thaa cigana thaa ĩmwe nĩ egũkũrehera macio na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Yes, rĩu tũgĩkĩmũrĩka ndagĩka ici cia gĩtigara nĩ ngucanio irĩkũ ciakorwo cikĩrĩkĩrĩra. Tottenham Burnley magakĩingĩra thĩinĩ wa marũgamĩra namba cigana, marũgamĩra namba 3 rĩu gũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa rigi nene ya Ngeretha, na andũ megwĩtwo Sunderland nao nĩ mongerera me bao 3 rĩu. Na rĩu atĩ kũngĩrĩkĩrĩra ngucanio ĩyo yathira ũguo nĩo matongoretie rigi nene ya Ngeretha Sunderland makaumwo thutha nĩ andũ megwĩtwo Tottenham. Brighton nao me hau namba 4 na gũkĩrĩ na ngucanio cia mũthenya wa rũciũ. Tuone rĩu rigi yambie kwĩiga kwĩyarĩra mapema na mapema. Tũrauga wa ũhoro wa mapema ndio best. Ĩĩ, ĩĩ, mapema ndio best. Geithĩka wa Karuirũ, ndĩkuo mũno kuma Gĩturo Kandara Murang'a. Salimiana Gĩturo sana. Robert warĩ mwe Kĩnuthia, nĩ ngatho. Na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Jago, ndĩrahope nĩ warathimwo nĩ rwĩmbo rwa wega ũyũ wa Maria, na akatoliki othe harĩa twarũma, rwĩmbo rũu rũtũrathime na njĩra nene. Mũndũ ũgwĩtwo Terry Jerry mamake Totos, kuma mwena wa Ũthaya, mwena wa Rũrũgũti, atwĩ mĩtambo-inĩ na twana twakwa Tony and Abigail, wasalimie sana, waambie auntie amewasalimia. Ehe, mũndũ ũgwĩtwo Liz Jack mũgũre, ehe ehe. Ah, ehe, ũranjĩra Liz Jack ũrahe karũgano mũgũre. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni Gĩcũkĩ. Gĩcũkĩ is my dad, kuma mwena wa Karatina, ĩĩ, kũrĩa cũcũ wa Kamwaro second wife, hehe, wa Gĩcinga. Hey, nimesema nikusalimie since wewe, oho, rĩu we wĩ witũ, we wĩ witũ kabisa. Ona mũndũ ũgwĩtwo Liz Jack, ona ndingĩgeria gũkĩrega kana kũregana na ndeto ĩrĩa wanyandĩkĩra. Wewe ni wetu. Geithanie mũno Karatina, barĩa ya wa Kamwaro mageithie sana, barĩa ya wa Gĩcinga wasalimike sana wote. Geithanĩrie mũno mwena wa Karatina. Nĩkĩo by the way mũiguaga ngĩaria Kĩnyĩrĩ gũkũ mũkarigwo karĩ gani na ndĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩu niĩ nĩ mwakĩigua roots ciakwa nĩ kũrĩa mwena wa Karatina. Harũni Mbũrũ, asante sana, ndinakuangalia. He mwandĩkĩte he mũndũ ũgwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturo, umetuweka ndani vizuri sana, nĩ ngatho. Tanyandĩkĩra you official. Pius Njoro wa Gĩturo, rĩu nĩ gũkũnyitana kidogo kidogo. Kang'ethe Mbũrũ, kwerwo atĩa? Aca, we geithĩka mũno, thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tabarĩra. Wewe chukua karamu na karatasi. Reverend Paul Kagunya, wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Pastor Martin Gĩcũkĩ, nake mwena wa kũrĩa akaunti ya Nyĩrĩ na mathako na Jesu, sports and Jesus and evangelism, ageithĩke sana, Pastor Martin Gĩcũkĩ. Kaganyi wa marĩ marĩ, ehe, yes, geithania sana mwena ũrĩa nĩ Harambee Stars. Haiya, nĩ niĩ aha. Tuko vizuri sana. Ndĩrona rĩu yatiga ndagĩka cigana? Nĩ ndagĩka na 3 ciatigara ĩhande thaa 1, ĩĩ, nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Ndĩrageria gũcihetũkĩra nĩgetha ndũkauge nĩ wandĩkire ya wa Karuirũ aga kũhetũka nayo. Aha. Carlos Mwendwa, uko aje? Mimi niko salama sana. Kuna wakati nilikuwa studio zenu academic tour, urenda gũcera rĩngĩ kana atĩa? Mũndũ gwĩtwo Carlos, asante sana. Andũ megwĩtwo nĩ Joy Stars, kana nĩ Joy Stars, timu ĩrĩa yahotire mbĩtĩka cia kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa mwena wa Mũthithi. Timu ndonire ĩgĩthaka wega mũno kũrĩa Mũthithi. Mũrang'a mũtiendaga itherũ na mũthako, nyinyi ni mashujaa. Gwakinya nĩ gabira ka magũrũ, inyuĩ mũtiendaga mũthako, mwĩ makinya maingĩ mũno mbere, na noguo ingĩenda nginya kaunti itũ ya Nyandarua magerie gũkobia maũndũ mamwe marĩa mũreka, tondũ ma hĩ inyuĩ maũndũ nĩ mũrutĩ wĩra nĩ mũrutĩte biũ, gwakinya nĩ maũndũ megiĩ mũbira wa magũrũ. Koguo muendelee na kazi nzuri mnafanya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Gabuthia kũnjĩra ũrĩa mũreka, kana ligi ya kaunti ya Nyandarua nĩ amacindire yathira, kulienda namna gani, nĩgetha tũkĩigue ũrĩa maũndũ magĩikarĩte thĩinĩ wa mwena ũcio wa mĩbira ĩtiganĩte ya ligi ya kaunti ya kũrĩa Nyandarua, maũndũ makorwo makĩagĩrĩra vizuri sana. Mũndũ ũgwĩtwo ũũ, Na by the way, thama ya athaki ya Harambee, athaki ya Harambee Stars, kwĩna fununu nyingĩ ithiĩte irakorwo ikĩnyagio makĩria nenda-inĩ. Nĩa monete kanya gũthaka kũ, nĩa maretwo nĩ irabu irĩkũ, no gũtikĩrĩ iria cigĩkĩrĩtwo mũkonde kana igatuĩka confirmed. Na makĩrĩkia gũkĩra thaĩri ũguo, twĩ hamwe nao nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia we mũthikĩrĩria witũ, nĩgetha ũtigĩrĩre wĩ hamwe na ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Timothy Cheruiyot, nake akorwo akĩrĩkia arĩ namba 2 thĩinĩ wa ihenya rĩa 1500 meters, Diamond League kũrĩa mwena wa Silesia, Poland. Mahenya maya nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere kũrĩa Silesia Stadium, thĩinĩ wa bũrũri wa Poland, arĩ mũthiũngũko wa mahenya manene metagwo ma Diamond League, kana marĩ ngumo na marĩ Magĩkoragwo ateng'eri magĩthondeka mbeca na njĩra nene mũno. Nĩ maragĩthiĩ na mbere kũrĩa kũrĩa mwena wa bũrũri wa Poland, ĩĩ, nĩgetha tũkĩone ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Gichu KE, habari gani coaches? Twatũnganire kũrĩa mwena wa Thika Stadium hingo ya mbĩtĩka cia playoff cia Division 2. Nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ, nĩ thengio mũno sana. Na rĩu tondũ nĩ cienda ndagĩka cia mũnga, ndikwenda kũmũiyĩra mathaa make tondũ nake nĩ agĩtũharĩrĩrie mohoro mega na makindĩrĩku ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1, tũkĩmũhe mweke atũtambũrũkĩrie wega. Tũkĩrĩkania na mũnga tũkorwo rĩu tũgĩcokereria, tuone maũndũ marĩa megũkorwo rĩu makĩyumĩria thĩinĩ wa mathako kana thĩinĩ wa thĩ ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ, nja wa bũrũri, tũkĩmũrĩka makĩria mbĩtĩka cia rigi ya EPL, La Liga na French Ligue 1 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Nĩ thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Tabarĩra nayo nĩ ya kwandũkana, njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ, the Super Lady. Good evening. Inoro, Inoro, mogene motare. Inoro hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ yũrĩtie ĩgacĩrithie ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino ĩrĩa yongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ kũũria rũhonge rwa SHA rũrĩhe mathirĩ ma rũhonge rũrĩa rwateanĩirio rwa NHIF, na President Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte kũrũgamĩrĩra kĩmbeca gĩthomo gĩa CBC. We want to ask the agency of the national government to redesign the road. Na SHA ĩna thirĩ wa NHIF. He mathirĩ ma tene ma NHIF magĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ SHA. We must put up the resources necessary to create a pathway for them to be the great men and women that they are poised to be. Iria rĩkuo rĩingĩ na waru no tũcokaga ũkarĩha itinga riumĩrie waru harĩa barabara. Kariũki twamũboririe na ngari ya maĩ ya maĩ water clean, clean water ya mwaki. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Kĩeha na ihoru nĩcio ciatinda igĩathana igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ 22 arĩa merĩga gũkua mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Coptic barabara-inĩ ya kuma Gĩthumo gũthiĩ Kakamega. Na andũ a bamĩrĩ hamwe na atongoria arĩa megwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩgacĩrithie ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũhotomia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratũhinyĩria icio cia kĩeha. Nĩ igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria mwanya mwanya arĩa moire mweke gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ arata oro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ a arĩa makuire. Andũ 27 makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara thutha wa mbathi ĩrĩa marĩ nayo ya thukuru gũte mwerekera mwena wa Coptic barabara-inĩ nene ya Gĩthumo gũthiĩ Kakamega, harĩa andũ 29 mahonokire ĩndĩ amwe marĩ na nguraro. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩanyitĩte mbaru ikinya rĩa kweheria mũthiũrũrũko ũcio barabara-inĩ, gũkũ akĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩaka werũ barabara ĩyo. We do not want to see Kenyans being killed. We don't want innocent life being lost. This matter to be put to rest once and for all. Nĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa kaũntĩ ya Gĩthumo Tom Ojienda akiuga mĩbango nĩ yarĩirwo ya kweheria mũthiũrũrũko ũcio oro ũndũ ũmwe na waki mwerũ wa barabara ĩyo na makĩria harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire. Now from here, from Katambo, from Koguta, we want to ask the agency of the national government to redesign the road. He has said that buses that carry school students are not licensed to carry anybody else. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ ũrigiti bũrũri-inĩ Ouma Oluga nĩacokeirie ngatho atungati a arwaru oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa matacũkirie makinya ma narua kũhonokia mĩoyo oro ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra arĩa marĩ mũtino-inĩ ũcio. On the patients that we are having in the ward, majority of them need surgery. The stabilization was done in the night. All of them are now stable. What we are doing, we have engaged with the doctors. We've also engaged with the county governments. We want all the patients to get their surgeries. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngwatanĩro ya marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Medical Association nĩyorotete thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa kũgathĩkĩra maabithaa a ũrigitani arĩa maigĩte mathibitarĩ mao marũa ma wonjoria. Na akĩaria mwena wa Mombasa, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo ndagĩtarĩ Simon Kĩgondu augĩte marũa macio ma wonjoria nĩ mũgarũ wa watho, kuona marĩgĩtarĩ nĩ makoragwo marĩhĩte marũa mangĩ kũrĩ kanjũ ya marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe na ũguo nĩ ahinyĩrĩirie rũhonge rwa SHA rũrĩhe mathirĩ marĩa mathibitarĩ matarĩhirwo nĩ rũhonge rũrĩa rwateanĩirio rwa NHIF. Ndagĩtarĩ na mathibitarĩ matiagĩrĩirwo kũrĩha maita merĩ, ona nĩ maita matatũ, tondũ mũndũ angĩũka thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ akoretwo arĩhĩte license Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Thibitarĩ yenyewe nĩ ĩkoragwo ĩrĩhĩte, koguo magoti nĩ maugĩte matiagĩrĩirwo kũrĩhio rĩngĩ. Koguo nĩ tũrera thirikari cia county itige gũthumbũra mandagĩtarĩ, na SHA ĩna thirĩ wa NHIF. He mathirĩ ma tene ma NHIF magĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ SHA. Thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩa CBC nĩguo gũteithĩrĩria arutwo gũkinyanĩria iroto ciao, mũno makĩria arĩa marĩ na iheo itiganĩte. President William Ruto nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio akĩaria hĩndĩ ya macindano ma Ndumo thingira-inĩ mũnini wa Iregi wa Sagana mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, akiuga rĩu nginyagia aini nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra kĩgĩna makĩria kuma kũrĩ Skiza. Mwandĩki witũ Theuru wa Mbogo auma thingira-inĩ ũcio wa Iregi na atwarĩria riboti ĩno. Uma mwago ahotani a ndumo cia 97 cia mathukuru ma mũthingi, sekondari na gĩthomo kĩa igũrũ mbere ya President William Ruto thingira-inĩ mũnini wa Sagana. Irebeta kana rwĩmbo rũrĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya kuma kũrĩ ndũmĩrĩri nene ya monanio maya ma mwaka ũyũ ya ũkũria wa wonjoria wa bũrũri kũgerera mĩcoro na nyĩmbo. Thukuru wa arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona wa Thĩka ũkĩhutia ngoro cia aingĩ makĩria President William Ruto, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie President hamwe na arĩa mauma kuo kũrũgama nĩguo gũtũgĩria arutwo acio. Akina mama na akina baba ni wajasiri. President William Ruto akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mathomo ma CBC nĩ makinyanĩra nĩguo kũhotithia arutwo gũkinyanĩria iroto ciao. The reorganization of our education system, the reform of our education system to provide for different pathways under the competence-based education and training is the right direction for us to go as a nation. Because otherwise, people like Dana here, people like John there, would not have the kind of future they want to have. President oho akiuga thirikari nĩ ĩreka ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũhotithia arĩa marahũthĩra nenda kũgunĩka, agĩatha honge cia thirikari kũgathagĩrĩria kũgerera nenda cia mũingĩ. I have directed all ministries, departments and agencies to prioritize advertising on the digital platforms to grow our digital economy, create jobs and increase incomes for our creatives. This is the context. The more we advertise online, the higher our content is weighted and the more our creatives will earn. Thirikari oho ĩgĩthingatwo gwaka academy cia gũkũria iheo cia arutwo. I want to support the requests that have been made here that you consider helping this nation to taking us to the next level, and the proposal for an academy for music and arts and the performance sciences will be quite a value addition to this process. And because of that, I support what the chairman has requested for, that we think about establishing a premier National Academy of Creative Arts and Music. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Our counties are critical frontiers and the powerful drivers of both national and local growth. County services from business permits to healthcare appointments must be accessible online in real time and in local languages. Maugaga matiraheo mbeca njiganu nĩ national government. Wĩra ndũgĩcokio kwĩ national government ongorwo nĩo marakĩhota wĩra. Mũtongoria ũrĩa twĩnake kana gabana witũ, niĩ ndingĩmuna guoko na ndingĩ gũtirĩ wĩra arutĩte, tondũ hena mawĩra arutĩte. Na magucie thogithi na nĩgetha Wanjikũ akorwo akĩbiru mbeca iria maraheo nĩ thirikari nene cithiĩte macinani thĩinĩ wa county government. Korwo nĩ mahote kũhũthĩra mbia cia mũingĩ na ũbacĩrĩri mũnene, nĩ tũngĩonete ona maũndũ maingĩ mũno makĩria mekĩkĩte thĩinĩ wa devolution. Na rĩu tũhũkĩre ciĩgiĩ thirikari cia matũra na marĩa cihotete gũkinyanĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Na thirikari cia matũra ikoretwo igĩthondeka mĩeke ya mawĩra mũno makĩria kũrĩ ndũrĩrĩ iria nini na iria cikoretwo itiganĩirio kwa ihinda iraya gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwandĩkwo thirikari-inĩ cia matũra gũkoretwo gũkĩhe ndũrĩrĩ icio mweke wa gũtarĩria mathĩna macio, na oho cikaigua itĩkĩte o ta ndũrĩrĩ iria ingĩ. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Irimũ nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010 nĩyo yaheire bũrũri ũyũ hinya wa kwambĩrĩria thirikari cia kaunti. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya. Na mwaka-inĩ wa 2013 thirikari cia mbere cia matũra ikĩgĩa. We should keep in mind that despite the devolution of political power and resources, Kenya remains a single unitary state. Thirikari ici 47 ikoretwo igĩtongorio nĩ watho wa gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ ciothe iria irĩ kuo nĩ ciagĩa mweke thirikari-inĩ, na nĩ ũndũ ũhete ndũrĩrĩ iria nini kanya ga kũnyita itemi ũtongoria-inĩ na gũtua matua ma matũra mao. Do solemnly swear and affirm that I shall always truly and diligently serve the people and Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member. Ma MCA makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera aikari a matũra mao mandĩkwo nĩ thirikari, na nĩ ũndũ ũrehete mbica ng'eni harĩ andĩkwo a thirikari ĩkĩringithanio na hĩndĩ ya mĩthubarĩ. Kwa mũhano, kaunti-inĩ ya Laikipia, ndũrĩrĩ cia Turkana, Kalenjin, Maathai na Samburu nĩ cionete mĩeke ya gũkorwo iturwa-inĩ cia mamĩnĩsta thirikari-inĩ, na nĩ ũndũ hihi ũtangĩarĩ mũhũthũ gũtangĩrĩ thirikari cia kaunti. We hold these offices in trust on behalf and for the people of Laikipia, so that we may make a difference to the work that brings us here. Inoro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Akenya na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie ũhũthĩri wa tekinoronjĩ thirikari-inĩ cia matũra harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ, na ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria, aingĩ ao ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari cia kaunti cigacĩrithie mbara ya kũhũrana na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ hamwe na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Ũhũthĩri wa tekinoronjĩ nĩ ũhĩmbĩirio nĩ imwe cia thirikari cia matũra harĩ gũkinyanĩria motungata matiganĩte ta marĩhi ma thibitarĩ, marĩhi ma parking cia ngari na thĩinĩ wa ũheani wa irio kũrĩ ciana cia natharĩ. Aikari kaunti-inĩ ya Kiambu makĩgathĩrĩria ũhũthĩri ũyũ wa tekinoronjĩ harĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Tekinoronjĩ nĩ yũkĩte kũnyihanyihia mawĩra maingĩ, okorwo nĩ ta kũndũ ta thibitarĩ tũrahũthĩra tekinoronjĩ, kũndũ ta kũrĩa ũraigua ciana irarĩa na thaa, atĩ ũrahutia thaa ukamenya kana nĩ ũrĩhĩte kana ndũrĩhĩte. Nĩ njega tekinoronjĩ, no tekinoronjĩ ĩno ĩrorwo mũno nĩgetha gũtigakorwo na ungumania. E-Citizen nĩ ndĩraiguire ĩgĩkorwo ĩna thĩna mũno atĩ nĩ ĩrateire mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ tũrona maũndũ maya ma tekinoronjĩ nĩ mahũthĩtie maũndũ na oho makanyihanyihia ungumania, tondũ rĩu kũrĩa mbeca cioragĩra kũndũ kũingĩ rĩ, nĩ mahingahingĩte marima macio, onakorwo matikĩhingĩte marima me mothe, na no ndĩkĩmorie mahĩmbĩrie tekinoronjĩ 100%. Maugĩte ũũ rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩ ihenya-inĩ rĩa gũtua Thika taũni mũciĩ wa kĩrĩu na iganda. Atongoria na aikari makiuga wona Thika yatuĩka mũciĩ wa kĩrĩu, wonjoria wa Kiambu nĩ ũkwarahũka na njĩra nene, kũrĩa tekinoronjĩ ĩgũkorwo ĩkĩhĩmbĩrio harĩ nginya gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ gũgũkorwo kwĩna gĩkeno kĩnene kwĩ aikari a Thika na aikari a Kiambu, tondũ